Macio ndiũĩ. Njũkĩ nĩ ahurwo. Njũkĩ nĩ ahurwo ĩ. Macio rĩ, ndiũĩ kana Teka gĩtambaya kĩu kĩa kaĩ atethambaga mũndũ ũyũ. Egwĩthambĩte kĩroko. Ithe tiguo Njũkĩ? Ĩkareta mũndũ wa nyũmba. Ĩĩ. Mũiki ũcio ũiguire ndũkũmwenda mũikarage nake akũhurage ũguo. Tũraria tũriuhana. Mũgakiuhana rĩ. Nĩ mwe ũramuona hana atĩa? Kena ũru. Eh. Kena ũru. Atĩrĩrĩ. Eh, kweli. Nĩndĩaraga. Ona we mũthambia Ngai aikare hamwe nawe tondũ. Nĩndĩaraga. Nĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩratũma njikane ũguo, nĩ kũrĩa njiarĩirwo rĩ. Kũrĩa ndagwĩta wa mbu. Tamba woe kũgũrũ gũkũ igũrũ. Tamba woe kũgũrũ gũkũ igũrũ. Tamba ũkute maĩ-inĩ hanini. Eh, magĩrĩte makahana ma kĩano. Atĩrĩrĩ. We wĩna gloves. Ndũkĩharũkie icio. Gloves Ĩkĩra icio. icio. Eh, good nacio ndauga hĩ. Wĩna ingĩ. Aca no ĩmwe. O ĩyo tu. Nĩ njega mũthambie na ĩyo. Maũndũ marĩa ũgũthiĩ waima haha ũgũthiĩ kwandĩka ngathĩti we. Wanjeri ndarĩ mbara. Nĩ watũngeria na kĩrubia thĩ. Wanjeri ndarĩ hũti. Ũmenye kũgũrũ kũu magwĩta atĩa? Wanjeri. Skora. Skora. Ũmenye kũgũrũ kũu mũndũ ũcio erĩga gwĩthamba mĩaka ta 10 mĩthiru. Ati 10 nĩ mĩingĩ. Nginya erũhe. Ndethambaga ndi. Aca. Naigua ũrĩa ũmũthĩ ahoreire nĩ gũthambio nĩ nĩ mũndũ. Na wa mũndũ ũyũ nja. nĩ endete ahiki Ma ũyũ mũno. makĩna nda akĩrĩ maĩ makĩna kĩrĩa makũrĩa makĩrĩ maĩ good. Metagwo mahandũ hahoreru. Igua. Igua. Karĩ taĩri. Karĩ taĩri. Ũyũ ona atangĩgĩthĩa njora atangĩgĩthecwo nĩ mũigua. Igua. Ĩĩ, ĩĩ. Eh, chairman, chairman, Njũkĩ ndakĩambĩrĩria massage. Eh? Hatirĩ thĩna, karuta wĩra wake. Mũndũ eragĩrwo wĩra ũrĩa ũrutaga nĩguo wĩragĩrwo. Eh? Ye. Mũndũ ndwarie. Gũkũ nĩ kwa mbikũci. Kwa mbiko. Eh. Nĩ gũtuĩke atĩrĩ. Eh. Gĩte hĩndĩ. Rĩu thaa ici egũcoka kĩrĩa ũrokĩra toro gĩkĩ. Rĩu gĩkĩ kĩrĩ mũgũnda mũtheri ũyũ akĩrĩ mũgũnda ũyũ. Nĩ gĩcinwo. Eh, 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 nawe. Maguta marĩa mehata nĩ gĩitĩrĩrio harĩa. Tige maũndũ macio. Eh. Tige maũndũ macio. Kĩa gĩtangĩcinwo. Nĩ gĩcinwo. Tiga gũcokia Nĩ wakĩona? Tiga na kĩratũ. Na ndakwĩra. Nĩ important. Kĩratũ gĩkĩ. Tiga hau. Na kĩratũ ũrakũria kĩna kĩo. Kĩna mahũa. Ah, rutania. Tinde ũkĩgiagia haha. Ona tondũ mũkugaga ma njũkĩ. Eh, ona makamũigua matiuma moru ũguo. Hatina ũru. Ah, we nĩ ona. Ona ndũrĩ na gĩko. Oni, takaonania harĩa ũguo. Kei wa igũrũ. Ndũrĩ maguta. Maguta marĩkũ? Ndakĩria twarwo nĩ mũndũ ũgũtũ maguta makĩrĩa. Makĩ? Kana ma nguro kana ma Oka ma ngũrwe. Spirit, spirit. Kamũndũ gaka nĩ karaigua wega na nĩ karehage bunjo kaigua wega mũno. Bunjo tio kũmira kũhinya matũ ũguo. Gũkũhinya. Nĩ Nĩ massage. kũhura arahura Aca, gũkũ. nĩ gũthakara kuona kũnyita kĩrĩa. Ndiũĩ no ngũringie ũngĩnyita gũtũ. Gĩtũ gũthaka rĩu mũrathaka. Gũtũ ũrakĩnyita gwaku. Nĩ macio ti mahĩtia. Hena ena matũramira nĩ kuona mani ũramira kuona mena bread nĩ mekagwo na bread. Rĩngĩ mũtigeke ũguo. Kwatherire wakĩria. Eh. Ũhoro ũcio nĩ mũkenu. Niĩ ndathiĩ. Kawagĩthiĩ baratha rĩrĩa wamũkĩrwo nĩ chairman. Amba ũikare thĩ wamũkĩrwo wa karitũ. Chairman nowe ũngĩ nowe ũngĩkũhe rũtha. Ũrĩa ũnyamũkĩrĩte ti ũyũ. Nĩ nĩ chairman, Atĩrĩrĩ, ngũkwĩraga chairman atĩrĩrĩ, ndũrute watho. Iratathi rĩrĩa ndanengerete Ngũgĩ rĩ, ũrĩmenyerere ũgagĩũka Ke narĩo. twambe tũigue chairman ũrĩa kuga. Ũguo reke thiĩ. Amba ũtige gũthiĩ. Eh, mathaa ti mega ndĩ handũ ndĩrathiĩ ngahana ta ngũgwa kwa ira. Ndihotaga gũthiĩ ũtukũ. Na mũthiĩ thayũ, mũrathimwo. Ona gũthiĩ ũkĩonaga. Rathimwoi nĩ Ngai. Na maendia wakuo mũgeithie kagoni. Thank you. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩkũmenyithia nĩ atĩ matukũ-inĩ maya njugĩte nĩ ngũthiĩ site nĩgetha tuone Jimmy ũrĩa akoragwo akĩruta. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũkĩmenyithia hihi wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Promito na tũkuonie ũrĩa makorwo makĩũruta na njĩra ĩrĩa makorwo makĩruta wĩra wayo. Ũmũthĩ nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkore Mr. Jimmy Kagoni, CEO wa Promito, nĩgetha atwĩre wĩra ũrĩa araruta na ũrĩa maraũruta na atwĩre nĩkĩ mareka gũkũ. Yes Jimmy, Karibu sana. wa mũno mũno mũno. Karibu karibu. Ĩĩ, ndoka. Karibu sana. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩkuo wega. Ndaigua guoko nĩ kwagĩire hinya. Rĩu ona kĩrĩa kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩ. Ĩĩ. Karamba ũke. Gĩcagi-inĩ rĩ, Ĩĩ. andũ matiahotaga kwĩhia twĩ ihĩĩ. Ĩĩ. Tondũ kĩrĩa gĩatũmaga twage kwĩhia rĩ, Ĩĩ. tondũ kuona mbeca kwarĩ very hard. Ĩĩ. Koguo no ũngĩire ciringi ikũmi cia mamu wanyu, Ĩĩ. ũthiĩ ũgũre keki. Ĩĩ. Mamu wanyu no arĩhetũkĩra hau nduka-inĩ. Ĩĩ. Erora mũndũ tu arake nĩ kagoni haha. Akĩgũra keki, akaiga "Wuu, na kĩ?" Nĩkĩ gĩtũmaga mehia makorwo mena cama ũguo? Mehia makorwo mena cama mũno. Rekire ũguo ĩ. Eh. Eh, hena ngĩthiĩ kambĩ ya gwitũ ndĩ kĩhĩ kĩnini. Eh. Ndathi kũu rĩ mwanake akĩnjĩta akĩnjĩta ũkangũtũme thigara. Ehe. Na nĩ ndarĩ mũhonoku. Ehe. Ndathire ngĩgũra keki igĩrĩ. Ehe. Ngĩhoya ũguo. Ehe. Oro mũthĩ atũraga etagĩra thigara ciake. No iria irehwo. Na iria irehwo njeterera thigara ciaku no Thĩna ũrĩnyua. ũrĩa warĩ mũnene mũno warĩ mũndũ atũmwo. Eh. Ndiũĩ kana waririkana atĩ wona watũmagwo watũmwo indo ithano. Ĩĩ. Roketi inya. Eh. Cukari nuthu Ehe. na maguta Na kĩbiriti. na kĩbiriti. Ehe. Roketi inya, Ehe. cukari nuthu, Ehe. mweke Eh. na kĩbiriti. Ĩĩ. Roketi inya. Ũcoke wageithio nĩ mũndũ ũkariganĩrwo. Ĩ ũnjĩrire kĩ? Gũtirĩ thimũ ya gũcokera thiĩte kilomita ĩmwe. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno. Gũkũ gwĩtagwo Wangigĩ. Wangigĩ. Gũkũ gwĩtagwo Wangigĩ. Rĩu wĩ haha gwitũ mũciĩ nĩ few kilometers. Ah! Ti hanene. Mũtikenyitithania na Ithuĩ rĩ gũkũ. tukĩrĩ tukĩrĩ metropolitan. Ah! Inyuĩ rĩ, Eh. yanyu nĩ ĩrĩa ĩtagwo semiari. Ĩĩ. Ĩtagwo hardship. Inyuĩ mwĩ area ĩrĩa mwĩ under ministry ya Duale. Ĩĩ. Andũ arĩa kũnyitĩrĩrwo we Ĩĩ. na Garissa mũrĩ hamwe. Yes. Karibu sana. Gũkũ nĩ kũndũ gũthaka. Na I can see this is a very beautiful house. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ. Ehe. Tũrakaga nyũmba ĩno. Tũramĩ prepare kũmĩ hand over rũciũ. Ĩĩ. Rĩu ngũkĩte kuona exactly kũhana atĩa, Ehe. tũrarĩkĩrĩria atĩa, ta ino nĩkĩ gĩtigarĩte nĩgetha rũciũ rĩ. Mm. Nĩwona nĩ ngũkĩte nginyagia na handover certificate. Okay, okay. Nĩ mũrahe mũndũ handover certificate. Handover certificate nĩgetha rĩrĩ tũneane. Mwene rĩ ndarĩ gũkũ no nĩ atũhete mũndũ ũrĩa tũkanengera Okay. rũciũ. So nĩwe tũrakĩharĩria nĩgetha tũmĩneane. Nĩgetha nyũmba ĩno atwĩrire kwenda guest house. Okay. Endaga 3 bedroom guest house na nĩwe ĩno tũrĩkĩtie gũthondeka. Rĩu no amĩhũthĩre na maũndũ maingĩ. No amĩhũthĩre ya ageni ake, no amĩhũthĩre na kũmĩkomborithia. In fact ndio haha rĩ, he mũndũ waingĩra. Na nĩ ndona. Ĩĩ, he mũndũ waingĩra haha. Anjũre tũkoretwo nĩ ndĩrendaga nyũmba na ndona ĩno tarĩ rĩndĩ. Nĩ aranjĩra mbeca cigana, ndamũria budget yaku nĩ mbeca cigana. Ngwaragia ta mwene gũkũ. Kwendia guoya. Ĩĩ, ngwaragia ta mwene. Anjĩra budget yake nĩ ciringi 100,000. Ndamwĩra nĩ 3 bedroom, anjĩra niĩ ndĩrenda 4 bedroom. Ndamwĩra nĩ ũkwenda ĩno, anjĩra ona ĩno no ũhũthĩre tondũ ndona compound nĩ njega. It's more or less kĩrĩa ndĩrethaga. Na bedroom nĩ ngũkuonia thĩinĩ nĩ ũkuona nĩ quite spacious. In other words tũrauga atĩrĩrĩ, ndakorwo na ndoya namba yake ona nĩ ngũikĩria mwene. Rũciũ mwene angĩenda tũkĩmĩ hand over guo rĩ. Ĩingĩrwo. Rĩa mũthee. Igana oro mweri. Rĩu mbeca iria angĩkorwo arĩha Promito rĩ, although ya self finance nĩ kũrĩ client, kũrĩ andũ moragia atĩrĩ, ĩ mũndũ ũtarenda mbeca cianyu rĩ, cia Promito rĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ? Ĩĩ, ona ũngĩkorwo ndũkwenda mbeca citũ rĩ, we can also make the arrangements cia self financing. Rĩu yarĩ self financing na no ka process yo karĩa mataragĩria. Akĩhingũra construction account, akiuga kĩrĩa arenda, akiuga arenda atĩa, tũgĩũka tũkĩambĩrĩria wĩra arĩ haha. Bethe noguo turera turerona mundu aratwirorera atiriri, kĩa kiu ukoragwo igite guku ri, no ke uhingure construction account, no giake ukomborithagie kĩa kiu kirihaga ari kio kenyewe handu hagĩtũre gĩikaraga kĩa indo. Ĩni rĩu ĩno no nyende kũmĩona. Karibu sana. Na nĩ nyũmba njega na nĩ ndĩrona nĩ thaka. Waiga nĩ ya rumu ithatũ. Nĩ ya 3 bedroom. Rĩu we ugaga nĩ marangi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Gĩkĩ nĩ gĩtĩri. Ningĩgio nĩ marangi na ngio nĩ gwetha mbeca. Ndahũrĩra kamũigua ngĩũka haha ĩ. Ndamera nĩ ngũka gũgũcerera anja na ũke na indo. Niĩ ndionagwo moko matheri. Ũkawĩbangĩte kũnjora. Karibu sana. Thank you. This is a beautiful house. This is a 3-bedroom house. Rĩu turenda gũkame handover rũciũ. So we are finishing everything we need. Nĩgetha rũciũ macabi na kĩ na andũ ciothe twehere gũkũ. Rĩu mwene amĩoerere. Nĩ tũthiĩ tũmĩone. Tuone ũrĩa ĩkĩhana. So this is the living area. The lounge. And that is a guest house. Ũramĩona atĩa? No nĩ nyũmba thaka even na gĩtawa gĩkĩ gĩkĩ nĩ gĩtawa gĩthaka mũno. Na mwĩkagĩra mũndũ nginya. Yes, the curtains nĩ ready. Rĩu no gũka gũka na curtains ciake. Okay, kĩrĩ na arĩkĩrĩrie. Ĩhana ũguo. Na kitchen ĩ haha. Kitchen ĩrĩ haha. Some countertops nona haha ũguo ciĩkĩrĩtwo wega. Na ikarĩkĩrĩria. Even the drawers, ndĩrakenio nĩ drawers ici. Mũkoragwo mũrĩkagĩria mũndũ kila kitu. Everything. Atĩ ready to occupy. Ready to occupy. Nona nginyagia iria ingĩ ciĩ gũkũ. And the woodwork na nona nginyagia mũndũ gwĩtwo carpenter. Na mũndũ ũramũcagũrĩra matawa nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Nĩ mũndũ ũrahota kũrũthĩrĩria nĩ atĩa. Nĩ mũndũ ũtanyuaga kĩndũ. Hii ni nini iko hapa chini? Ĩno nĩ pantry. This is a pantry. This is a pantry area na washing area na laundry area na kumĩra mũrango wa na kũu thutha. Ĩhana ũguo. So this is the first bedroom ya nyũmba ĩno. So this is the common. Twambĩrĩrie haha ũguo. Okay, okay. This is the common washroom. Nĩ weno. Kĩoro kĩa mũingĩ. Kĩa mũingĩ. Nĩguo gĩtagwo na Gĩkũyũ. Haha haha nĩ harĩa mũndũ rĩngĩ nĩ ara prefer haikare ũguo. Rĩu haha rĩ no ahũthĩre. Na by the way nĩ kanene haha. No ĩtuĩke shoe area yake, no aige a bit of storage kĩrĩa angĩkorwo akĩbatara, cleaning materials ũrĩa angĩenda kũhũthĩra rĩ. Na nona nĩ spacious. Can you imagine tũrũgamĩte ũguo rĩ? Nona nĩ quite spacious. Ĩno no ĩtuĩke bedroom ĩngĩakwo wega. Ona no haha no aigĩre mũndũ. So this is the ground floor bedroom. Wow, this is a good house. This is the first. Nĩ wĩyo. Ĩhana ũguo. See the cabinet works. Okay. Wow, nĩ thaka. Nĩ wardrobe yake. Ĩhana ũguo. See how it is. Na nona the finishes. Finishes are okay. Nona ripi nĩ ũrekĩtwo wega mũno. Na ĩna toilet yayo haha. So it's an ensuite. Okay. It's complete ensuite. Ũrĩa ĩhana. Ona nginyagia shower. Shower niĩ ndĩ ĩno nĩ yake ĩno. Gaka rĩ. Gaka rĩ tawe rĩ. Ta nĩ tarahota gwĩkinyĩra ona ũguo thutha. Gaka ona nĩ karutagia maĩ maĩ. Ke tũthiĩ. Twambate stairs rĩ. Haya. Na mbica ici nĩ iratũma gũkũ kũgĩe na ũtheri mũingĩ. Ũtheri ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno. Na nĩwona nginyagia rĩu staircase area rĩ, ũngĩenda kwambatia indo rĩ, ũrĩa ihana rĩ, nĩwona ũrĩa ihana. Na he mũndũ anjĩrire ngũgeithie kuma kũrĩa Canada. Client witũ. Onake aranjĩrire no ririkana nyũmba ĩrĩa twathiĩte ĩrĩa one of the clients araugire niĩ ngwenda ta ĩno. Nake araugire ndĩrenda oro ta ĩyo. Ĩyo ya Kitengela. Augire onake ndĩrenda oro ta ĩyo. Ndĩramwĩra ndĩreke nguonie ĩngĩ to ũkorwo no ũringithanie oro ũguo. Aratũma mũndũ gũthiĩ kuona. Na by the way ũrĩa wakĩte ngero ũcio mũthuri nĩ tũrambĩrĩria nyũmba yake. Oh, that's beautiful. We were doing the ground breaking yesterday ya nyũmba no amũririkana. Ĩĩ, ndamũririkana. Mũthuri ũrĩa mũrata waku. Ĩĩ. Tũrekire ground breaking. Okay. Ũguo nyũmba yake nayo rĩu nĩ tũkwambĩrĩria. Ĩĩ. Already rĩu gũkĩrĩ na andũ site. Ĩĩ. Ĩno bedroom nĩ nene mũno. Hey, this is a big one. This is a big nĩyo ĩtanyĩtwo tarĩ yo master bedroom. Na nĩwona ĩna wash area. Look at those cabinetry. Ũũ ndĩrendaga mandũ indo maingĩ. Aca. Simple, nice, neat. Tondũ is a guest house. Simple, nice, neat. Na nĩwona nĩ njega mũno na ĩrĩ ũtheri-inĩ. Na washroom yayo complete. It's all en suite. Ĩhana ũguo. Then you come to this other bedroom. Hena bedroom ĩngĩ haha. Equally spacious. Yes. Na balcony yayo. Ĩno no yake ya gũikara. No yake ya kũhũthĩra. Ona no achoose ĩyo ĩrĩa angĩenda ĩtuĩke master. No achoose either. Ĩno nĩ ũranjĩra ĩtagwo walking closet. Ĩno nĩ walking closet. Nĩgetha rĩu ũkĩiga indo ciake gũkũ ũguo. See? Na ĩna nginyagia dressing mirror. Haha ũguo. Rĩu rĩ, akorwo nĩ mũndũ wendaga kwĩharĩrĩria bacĩrĩirie wega nĩ akũhota gwĩka ũguo. Then you have the main bath. Okay. Ĩ haha. Okay. Complete. See how it is. Nyita kau. Kanyamũ gakuo na gũkũ gekuo. Wenda gwĩthambĩra thĩ kana rũgongo. We no ũgũtua matua. O kũrĩa ũrenda maĩ mambĩrĩrie. Then twĩna balcony yayo. Ĩkarĩkĩrĩrio ũguo with a very good view. Wakĩona rami ĩrĩ o haha. Kũrĩ andũ mokagĩra rĩngĩ matarũndĩte. Ũkaigua kĩongo gĩtirĩ kĩranyita wega. Rĩu woka warũgama ũguo haha rĩ. Ningĩ kũrĩ o maũndũ mangĩkorwo magĩkũgĩra gũkũ nyũmba thĩinĩ. Ũke na nĩ ũrenda kũhuhia. Tũrera mwĩroreri atĩ onawe no ũkorwo nawe no ũgĩe nyũmba ta ĩno ũngĩenda. This could be you. This could be you. Ona ũyũ rĩ, last year rĩ, ndarĩ na mũciĩ. Rĩu nĩ agĩa na mũciĩ. Ena guest house akĩhũthĩra onake we mwenye angĩenda yake rĩrĩa arĩ gũkũ nĩ akũhũthĩra. Whichever the case, o ũrĩa angĩenda rĩu kũmĩkomborithia no igua nĩ ĩrorio mbeca. By the way nĩ ngũmũhe namba ĩyo ndĩmwĩre ũyũ nĩ ĩrenda. Wembie biacara rĩu ũguo. Rĩu rũciũ rĩ, rũciũ rĩu nĩ have given it a clean bill of health. Ĩrĩkĩrĩrio 1 2 3 gũthambio kĩ gũkuthwo ndwĩ. Rũciũ rĩ certificate ĩyo mwene akorwo nayo. No ithuĩ niĩ ndwaheire ta ĩno. Meke atĩ he kaũndũ watigĩtie. Nĩ tũroraga mũno. Rĩu no ũrĩa ũkĩraga mwĩroreri. No construction account. No construction account. Wambĩrĩrie gũ save your 30% bit by bit. Akorwo wĩna ciothe tũrĩkĩrĩrie. You know, all that can be done. Na tũkwĩraga namba cia thimũ nĩ 0729506506. Yes. Nĩgetha ũhingũre construction account, wahingũra construction account. Yes. Wĩra wambĩrĩrie. Benjamin tareke ngwonie mũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ gũkũ. He's our clerk of works. Nĩ in charge etagwo Benjamin. Benjamin no ũkoretwo akĩruta wĩra ũcio gũkũ. Okay. Nĩ wega kũmũ appreciate na Yes, kũmũ thank you. acknowledge. Good job Benjamin. Etagwo Benjamin. Benjamin is a clerk of works. Ekĩte construction management from University of Nairobi. Okay. No ũrarĩ gũkũ. Rĩu nĩ no ũrarĩkĩrĩria nĩgetha rũciũ ame handover. He's a staff at Promito. Oh, thank you. Congratulations. Hĩndĩ mwamua no mbeca cia kwenjwo. Wei bia. No ũrarĩ in charge. Kana ndĩmone mũkambũtiria mũcara-inĩ. Hena kĩmwana kĩmacini karĩa gakanyũi. Hena kĩmwana kĩbĩcĩte gitũ gĩekaga ũguo ĩ. Athiĩ gĩcagi rĩ. Akanengera mamu wanyu 5,000. Akwĩra mũnengera 7 ũke ũmũcokerie. Nawe nĩ ũkĩmũhe. Nĩ ngũkĩmũhe mũkĩnjokerie. That was so good. Thank you, thank you very Hingũra much. construction account 0729506506. Wambĩrĩrie wĩra, ũhingũre twambĩrĩrie tũke gwaku. He mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, ĩ nyũmba ici mũraruta kũ irakunũka o wiki o wiki, mũgatuonia ĩno wiki ĩno, mũgatuonia ĩno wiki. Ona nduonete nĩ hĩndĩ. Ona nduonete. By the way gakorwo nĩ woneke Monday to Friday, no tũkuonagie site every day. Cirathiĩ na mbere kana ciakuĩ kũhandĩrwo. So thank you very much. Thank you. Tũthiĩ rĩu na kũrĩa. Tũthiĩ tũkageithie Kamũigua. Asante. Thank you. Thank you. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, wacoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũtiramba gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbere ya marigũ, ũgĩtambũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũndũ mũndũ wĩtagwo Gaturi nĩkuo tũkire mũthenya ũmũthĩ, kũrĩa tũkire baratha na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ baratha nĩ fully constituted. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ chairman ndarĩ kuo. Ndeto ciake nĩ ihetwo. Ĩĩ, nĩ oro nĩ arorũra mũno we mũthuri, ndiramenya arorũra ũguo nĩkĩ. Atuĩka ararĩ o ũthaya. Ararĩ ũthaya. Harĩ mũndũ ũmũigĩte kũu. Na mũtumia aigĩte kũu. Na nĩ ũhoro wa ma ũcio? Aca. Ndũkĩarie ta ta chairman. Ngiumaga gũkũ niĩ. Ũratuĩka hĩndĩ tũrokĩte tũrakwaga, kũratuĩka ũrĩ wathi wĩ ũthaya. Aca, aca. Wathire thikũ. O kũrĩa kũrĩa kambĩ njerũ kwa. Na maũndũ marĩa mangĩ meragwo atĩ ũngĩthiĩ kũu mũkoraga atarĩ na nguo, ũmũthĩ nĩ ndathiĩ na ndamĩone na maitho maya atarĩ. Father. Nĩ ndamuona, anga ithe ndikuonire. Gĩtũikara gĩikaria mũno ndauga. Kaũkorirwo wĩ kĩenyenji. Waiga ũrute nguo. Ndaigua ũrugarĩ ũcio, ai, nĩwakĩra. Atĩ atĩa? Ndauga ndirĩ njera. Waiga we reke ũikare ũrĩa ũkwenda. Ndĩ free. Kaĩ kuma riũa. Ni free. Ndĩ free. Nĩ riũa riuma kuo. Ndauga ndĩ free. Nĩ ndeto iria ciothe twaragia haha yoneka niĩ tarĩ ithako. Niĩ ndamũkora hau ũguo. Atĩrĩ batha, ume ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ kũhuhia kũhuhagia. Na nĩ kariũa ngwotaga mũriũ. Mũndũ agĩikara tarĩ takĩrĩ njera. Mahĩndĩ matikanyitane. Atĩ iga nĩ mũgongo arotithia riũa. Thank you Jimmy, karibu sana. Asante sana. Na rĩu nĩwakĩndehera gaka nĩgetha ngĩkĩre. Ĩĩ, na Niĩ ndiaga andũ arĩa maheagwo indo ngakira. Niĩ kwanĩrĩra okwa niĩ ndĩ mbariti bayo. Ũtakĩrĩ wahe hundithe ti hĩndĩ wakĩhe. Mũtigeciragie ndĩkiraga eh. Nĩ ngwenda, mũngĩ nĩ ngwenda. Nũkona mbura nĩ kanyamũ wĩ nayo. Wĩkĩre ngĩ mũbuto ũngĩ ihanaine, ũngĩthakara mũno. Wa hoiti. Kuonania gĩko no akĩingata biũ. Gĩko ĩ. We no wendete ĩno? Ĩni, ĩkĩrĩ njega. Ĩno no ũhote kũmĩiga na ũtheru wayo. Ĩni, wamĩkĩra ĩ. Ũkiuma haha ũgathiĩ ũkamĩiga. Ta rĩu ĩno ithe ti ya Promito. Ĩno ya Promito. Kaĩ ithuĩ na kamũigua tũtakĩrĩ na cia Promito. Ĩno nĩ rĩrĩa ndaheirwo nyũmba tũkahingũra nyũmba. Jimmy amba ũtũgeithie. Njũkĩ no ũthikĩrĩrie, njũkĩ kũhe story ũtinde ũgĩthikĩrĩria mũthenya mũgima. Karũgano kũgĩa. Nĩ karũgano kũgĩa cama. Nake mũndũ wa chairman e haha. Geithia andũ harĩa. Mũkĩrĩega. Rĩtwa. Marĩtwa maku Wanjeri. Marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? James. James ũ? James Mwangi. Mwangi. Na kamũigua rĩtwa rĩaimire kũ? Na rĩu nĩ agũtuo nĩ andũ. Oh. Nĩ wathecathecaga andũ. Kamũigua to rĩtwa. Oh. Master tũgeithie. Mũrĩega eroreri. Wanjeri. Tagwo Peter Gacanja. Gũka tũkĩte gũkũ. Tũhotithĩtio nĩ Ngai nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ na mũkĩrathimwo nĩ Mwathani na thayũ nĩ wa Ngai. Amen. Thank you CEO, tũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie. Njũkĩ nĩ ageithania. Njũkĩ geithania. Nĩ ndamũgeithia mũno inyuĩ mwetũrwo ya thimũ ya gĩcicio. Na nĩ kerĩ nĩ njugaga atĩ ona ũngĩaga mbeca icio nyingĩ iganĩra wangĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ nomo. Tondũ kwĩna me mathibitarĩ-inĩ, me mathibitarĩ-inĩ na nĩ marenda gũkorwo mahana tawe ta mũndũ we ũrathiĩ na matingĩhota na indo icio igaikio mabuba. Mũndũ aiganĩre na kĩrĩa ahetwo. Atĩ ona ũtarĩ na mbeca iganĩra na mũndũ ũcio waku ũhetwo nĩ Ngai. Tondũ no ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ, mbeca icio ũcitige ikĩgayanwo ona ndũrĩ kuo. Kenerera afya ya mwĩrĩ. Niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ nguga. Thank you. Na mũgeithĩka mũno. Asante. CEO tũgeithie. Nĩ ngwenda kũmũgeithia eroreri a tabarĩra Ngũgĩ wa Karanja. Customers aitũ a Promito. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu mahinda-inĩ me mothe na ti kwĩyugithia, nĩ tũkenaga mũno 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 mũno. Ona ithuĩ we look forward rĩrĩa tũgũka gũcemania haha na tũkaria. Mũthĩ njũkĩ nĩ arathondekwo. Njũkĩ nĩ arathondekwo. Nĩ nyenjwo, nĩ nyenjwo. Ũcio nĩ ũramũririkana ũcio ũrakwenja? Ũyũ nĩ okĩte nginya gwakwa nyũmba ĩyo ya kĩũmba Baba Kagon. Na agĩkũ na akĩnyenjera kuo. Na agĩkũ Na rĩu nĩ oka rita rĩa kerĩ. Na agĩkũria kana nĩ ũrenda mũndũ. Ndũkĩambe ũmũrute gaka iva. Ruta igoti. Nĩ igoti. Njũkĩ nĩ ekũruta igoti. Gĩtambaya kĩrĩa gĩa kwĩhumbĩra. Mũrute iva arĩ we. Mwana ũcio ndarĩ arutwo nĩ mũhiki handũ. Tina thĩna nĩ rũbaru rwa mũndũrũme. Mũndũ wa nja nĩ rũbaru rwa mũndũ waumire mwena wa mũndũrũme. Ikuero satira. Ruta ona ĩno. Ĩno. Ũhote kũhurwo wega nĩ ũndũ wa rĩrĩ ngingo. Yoheke. Ĩka atĩ. Ndamenya ndũgakĩrute ciothe. Acha. Ngũtiga gũka promito. Kanyamũ kau twahetwo. Ĩno ya promito kaĩ ĩkĩhana atĩa? Ĩgũgĩcurio hau. Hatirĩ thĩna. Ĩno t-shirt ya promito mamũhete mwaka ũrĩkũ? Angĩkĩiganĩra ĩtũraga oroho. Matirio njega. Mũtimũthondekage ona magũrũ hatiũke ũngĩ nake na kamacini karĩa ka magũrũ. Acha. Ũguo ũguo nĩhaiganĩte. No ng'ũrũte ng'ũrũtũ ĩ. Ndũgatindwo atĩ ũkiuga atĩ kwĩna ithũngũ ũrenja. Kana box. Enja ng'ũrũtũ. Enja ng'ũrũtũ. Kaĩ ũyũ mwanake nĩ aiguaga wega ĩ. Hatirĩ thĩna. Nĩ maũndũ ma Ngai. Nĩ Ngai kũnyenda. We Ngai nĩ akwendire? Ĩni, nĩ mũndũ ũhotithĩtie ũguo ĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba Kagon. Nĩ ũranyenjithia. Na ndakiuga nĩ wega. Na nĩ twakĩrĩa irio. We wenjagwo na mbeca cigana? Kwenjwo? Gũtirĩ goro kwenjwo. Ti ta taũni. Acha. Ũkwenjagwo na mbia cigana? Gũkũ ũngĩtia andũ mbeca nyingĩ ĩ, nyamũ ĩyo yaku no ũhingire. Kamwenjagwo na mbeca cigana? Gũkũ nĩ hamwe na ndĩu ĩtũkaga 50. Atĩ ndũĩ? Gũkũ ũngĩtia mbeca nyingĩ ta cia taũni, nyamũ yaku no ũhingire. Ndũngĩona mũndũ ũrathiĩ kũu. Ndũngĩona mũndũ ũrathiĩ kũu. Gũkũ mwenjagwo na mbeca cigana? Gũkũ nĩ 5. No ũyũ ngwĩciria ũyũ akĩrĩ igũrũ, tondũ no kwenjanagĩra taũni. Hĩndĩ ĩyo ũrenjwo na 50 ũrenjwo kĩ na kĩ? Ũrenjwo kĩgo kĩrĩ gĩothe. Ĩ nderu? Kuma nderu, ndĩrona nderu ciĩnyitĩrĩire oro kĩongo. Ũngĩenja na gũkũ ĩ na mbeca nyingĩ ĩ, no ũhingire nduka ĩyo yaku. Andũ matingĩrĩha 200. Ta rĩu ũyũ kwenja mũndũ arĩhagia 1000. Nĩguo ndĩrauga. Na niĩ kwenda ndĩragweta. Ta rĩu ũyũ kwenja mũndũ nĩ 1000. We no wenjwo na 1000 we chairman? 1000? Kũringana na ũrĩa ũkwenda. Master we nĩ ũrĩ wenjwo na 1000? Niĩ no neirwo ndĩmĩbae. Ngĩigua nĩ ngwenjwo nayo rĩ. Kaba ngĩnyũrũrũkio na kanyũi. Ndĩmwĩra nĩ kwenja na Tondũ master nĩ wenjagwo ĩ. Master, tondũ nĩ wenjagwo ĩ. Wenjagwo na mbeca cigana? Warĩkio nĩ ũkũnjĩra. Atĩ? Warĩkio. We wenjagwo na ũrĩha mbeca cigana watua kwenjwo master? Niĩ? Kĩrĩa 50. 50. Gũkũ ũngĩenja na mbeca nyingĩ, nduka no ũhingire. Na mweri wenjwo kĩwenjagwo maita maigana? Niĩ ndiendaga kwenjwo mũno ĩ. Tiga tiga nĩ ta rĩu ĩ. Tondũ nĩ ũngĩmenya kwenjwo kaingĩ kaingĩ ĩ, nĩ ũrĩrũaga. No ũguo nĩ ũrĩrũaga. Kaĩ kĩongo kĩu kĩhana atĩa nĩguo atinda akiuga haha ũrethambaga? Reke nje we. Ori ũrĩa kĩihũire tĩri. Kaĩ nĩkĩ ciongo ici? Ngũgĩ. Nderu ĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ marege rĩngĩ kwenjwo ĩ. Ũndũ ũrĩa ũrakwenja rĩ. Wakorwo nĩ mũkũrũ rũa nĩ rũhũthũ. Rĩu agũthiĩ ũguo rĩngĩ ahiũha hiũhe ĩ, agũteme. Acoke auge nĩ so. Nĩ sorry. Rĩu niĩ ndiendaga kũigua ũguo. Atĩ na no wĩrĩha. Na nĩ watemwo. Akauga he nĩ sorry. We wanatemwo? Nginya ngĩciria kaba kanyũi. Nyamũ yaku hungi. We ũrĩha mbeca cigana kwenjwo we kamũigua? No ahiki matitemaga mũndũ. We ũrĩha mbia cigana? 50. Ũyũ nĩ agũtwenja. Na nĩ ũtemaga mũndũ. Ona arĩa wega mũno. Na gũkũ thĩ. Tondũ nyamũ ĩyo yake ndĩragucia njuĩrĩ tondũ nĩ njũgĩ. Na gũkũ na gũkũ thĩ nĩkuo twĩtigagĩra. Tũkwenja tũigue. Na kũu thĩ nĩ kwaragwĩta Jimmy. Nĩkũ arauga? Nĩ gũkũ kĩ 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 nderi-inĩ. Jimmy nĩ ũrĩtũgeithia. Eh? Anga nawe nĩ ũrakena ũrĩa wona JQ ũrĩa arenjwo mũrorire. Nĩ kĩogo gĩkĩ kĩa njũkĩ ndarora atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ndarigwo kĩrĩgĩte maĩ rĩ we. Ĩĩ kĩu gĩtirĩ gwĩthambwo. Akomeire ngwe. Eh. Imagine. Eh? Ũkomeire ngũ thito njũkĩ? Mhm. Ũgĩkomera ngũ atĩa? Kanyũmba wĩingĩririe ngũ ĩkĩihũra. Aca. Mm. Ah. Kariko kau ĩ. Nĩ gatonyagia maĩ mwena-inĩ. Rĩu nako ndakwĩra Gũkomera ngũ ta mwahũ wa Ũguo nĩ ũthiaga rĩu ũgathiĩ ũgakoma ngũ-inĩ. Aca. Eh. Eh. Ũyũ koma ngũ-inĩ ũgwĩthece. Eh. Ũgũkĩgĩa ironda. Eh. Aha. Gũkũ hihi nĩ gũthiniki. Mm. Mhm. Kamũigua nĩ ekwenda gũikio harĩa macini-inĩ ĩrĩa nĩgetha magũrũ make magagĩre mathiage mbere. Na na ĩkĩrĩrwo gatawa karĩa. Ekĩrwo gatawa karĩa. Ah, ke mwana ũyũ witũ akĩrĩ onake nĩ onete maũndũ maingĩ. Mũrehere Mũkona atĩa kĩrĩa? master? Mũrehere. Ke mwana ũyũ akeneni. Ĩni. Ke mwana ũyũ akene ona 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 tau hau ũkũrikia maĩ ũgũrũ ũguo. Kamũigua. Ũigue msuri. Thank you. Jimmy ndũratũgeithia ndũtũgeithie. Njũkĩ kaũndũ kwenda. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gacamio nĩ ndakũgeithia mũno tondũ ndonire nginya mabũrũri ma na nja nĩ ũhingũraga gũkũ ũkaigua wamũkĩre ngeithi ciakwa mũno na anjĩraga atĩ Daniel Gacamio atĩ nĩ ekwenda gwakĩrwo nĩ ũmũĩ. Nĩ tũkũmenyana nake. Ĩĩ Daniel Gacamio. O nĩ thimũ mwaranagĩria nayo. Ĩĩ nĩ anjarĩirie maita merĩ na nĩ mũndũ mũtana. Nĩ awĩkagĩria kĩndũ? Ĩĩ nĩ Daniel Gacamio mũndũ andũ acio mabũrũri ma na nja ĩ Daniel Gacamio no ndingĩona nĩwe ũteng'erete ihenya rĩrĩa inene. Mbeca ihingũraga maũndũ kũhingũra. Na arĩ ũrũme o ta mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kagoni. Baba James Kagoni arĩ ũrũme. Onake no mũndũ onake arĩ ũrũme. Ĩĩ. Tondũ rite he hingo aheire 2500. Daniel Gacamio. We ũraiga ũrũme ũyũ no nĩ arega kũhũrwo nĩ mũtumia wake. Jimmy. Akũhũrwo ũngĩhũra mũndũ rũme wĩna kĩrumi kĩnene mũno. Na we nĩ ũraiga ena ũrũme? Ũyũ. Ũgwĩtwo Kagoni. Acha yangĩhũrwo nĩ mũtumia. Mũtumia mũtumia arĩkorwo arĩ chini. Nĩ ndũigua nĩ rũbaru rwa rũu nĩ rũbaru. Njũkĩ. No ũkĩrĩ athuri mahũragwo nĩ atumia. Njũkĩ. Nahũrwo kũhũragwo wĩhũrĩte. Njũkĩ. Mũtumia ũyũ ũkoragwo gũikia ngundi ĩ. Ona ũkĩhũrĩte. Ũkoragwo wĩhũrĩte. We master nĩ ũretĩkania na ũhoro ũcio? Aroraga akona atĩrĩrĩ. Atĩ mũtumia ndangĩhũra mũthuri. Kũrĩ mamitagwo na ũngĩkorwo ndũrĩ na mahinya ĩ. Wambe wĩkwo ũguo rĩ. Ĩ ũguo. Gwĩkwo ũguo nĩ kuga atĩa ndũgĩtarĩ? Gũthukathukwo. Ĩ ti gũthimwo ũrathimwo. Rĩu onake agĩkũhũra ũguo ĩ. Tiũkĩona thigũkũ nĩ aranengera na kũu kũngĩ. Njĩnjũkĩraria thigũkũ. Ndũrĩ warwo. Mwana witũ anga nĩake ũhoro wa Ndarĩ arwona. Kũruona atĩa? Ndarĩ arĩa thigũkũ. Wanaruona na rũme. We Njũkĩ, nĩkĩ kĩratũma macige atĩ ndũrĩ warĩa thigũkũ? Ti ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Thigũkũ ta kũrĩa ĩ. Wanaruona ĩ. Nĩngiuga atĩrĩrĩ. Andũ mata andũ andũ ĩ. Andũ mahanaine matingĩciarana. Ndũigua ngiuga ũguo. We macaraiga we nĩ ũrĩ warĩa thigũkũ? Thigũkũ no ĩyo nĩ kawaida. No ũrĩaga ona rĩu? Angĩkorwo nginya nyamũ nĩmenyaga thigũkũ ĩ. No ũkũrigwo nĩ thigũkũ. Na nyamũ ndĩrĩ hakiri. Hena shocking revelations. Nyamũ nyamũ ĩtakĩrĩ hakiri. Nyamũ ndĩrĩ hakiri. Njũkĩ arakwĩra atĩrĩrĩ. Ndamũrie kana no ahũrwo nĩ kĩbeti. Ũkĩhũrwo nĩ wĩhũrĩte. Wambaga kwamba kũrorwo kana. Nĩ andũ nĩmahũragwo na ngũ cia mbatũro. Kũhũrwo nĩ ũkũhũrwo. Kwa kũhũrwo nĩkĩ? Ũkĩhũrĩte. Mũndũ akagũra mĩtĩ ĩrĩa We nĩkĩ ũtara contribute thĩinĩ wa maũndũ maya mothe? Ũyũ kayũ kawanahũrwo. Wanyu nĩ kũingĩrĩra. Akĩhũrwo nũ Takĩrĩ eva. Kanyina njeria kũhũraga. Aca. Nĩkĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ cũniku? No nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma atĩ atĩ ndarĩ fire master rĩga ndũrĩ fire nĩkĩ? Macio tiũĩ macio. Eh? Aca according According to Tũtiũĩ macio. Kwĩ mangĩ tũtingĩmenya ona igua. Mangĩ nĩ tũgirĩtio tũmenye beyond the human knowledge. What do you mean? Macio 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 nĩ ma Ngai. Human resources. Human resources. Macio nĩ ma Ngai tũtingĩmenya. Kana tiguo Jimmy, mangĩ tũtingĩmenya tũrĩ ciũmbe cia Ngai. We kĩrĩa ũĩ nĩ atĩ no ũrĩaga thigũkũ. Ĩni. Macio mangĩ tũtiũĩ. Njũkĩ nĩ master ũkũragia kana we nĩ thigũkũ rĩ ĩno rauga kana nĩ ũkũrĩa. Thigũkũ ũkĩra mũndũ arĩ irio ĩ ũkorwo monetie harĩa irio icio ararĩa ciumĩte ha ndakĩrĩa ũgĩte nacio irĩ ha. Tondũ nĩ ũrenda kũreherwo. Ĩĩ ndamũria atĩrĩrĩ irio icio arauga ikĩrĩ ha atikĩrĩ no kuga arauga mũndũ akarĩa thigũkũ no ũkĩrĩa rĩera. Na gũthiĩ ndainũka. Ĩĩ na mũkĩrathimwo mũno mũtongorio. Ona ũcio maendia wakuo mũgeithie mũno. Ona wairimũ mũgeithie na thimũ na nĩ ndakena nĩ ũhoro ũcio. Mũrathimwo. Thank you. Haya. Rĩu rĩ ngwĩciria nĩ wakĩigua maũndũ ma kĩrĩa ma thigũkũ andũ no marakĩrĩa. Ndaigua. Na ndũyũ ũratũgeithia. Tũmbĩrĩrie kũheo ũhoro wa thigũkũ nĩ Njũkĩ. Nĩ kwenda kũmũgeithia mũno ĩrorĩria tabarĩra ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja hamwe na customers aitũ a Promito. Mwamũkĩre ngeithi nyingĩ kũrĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa kwa Promito. Andũ othe project managers, engineers, architect, account managers aitũ, finance department itũ, andũ othe kũrĩa kwa credit department, wakiri aitũ, legal department, andũ othe nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi ciao. Na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri ũrĩa mũkoragwo mwĩ naguo na nĩtũkenaga mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gũtwĩhokera mawĩra marĩa mũtwĩhokeire. Tũkwenda gũcokeria ngatho arĩa othe mũhingũrĩte construction account na ithuĩ kũrĩa kwa Promito, arĩa tũrathiĩ site visit kũrĩa, arĩa tũngĩkorwo twambĩrĩirie project o harĩa tũngĩkorwo tũkinyĩte, andũ arĩa tũngĩkorwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ tũreka ground breaking na foundation works ya wĩra wanyu, arĩa tũrekĩra handover cia mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩmũrutĩra. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe arĩa tũngĩkorwo nĩ hĩndĩ tũreka design na maũndũ macio mangĩ mothe. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ wa ũnyitanĩri ũcio na tũmwĩre please mwĩ karibu mũno at any given time kũrĩa kwa Promito. Thimũ citũ nĩ 0729506506, 0729506506. Angĩkorwo wĩna matanya kana meciria ma kwenda gũgaka, ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ waranĩrie na ithuĩ nĩgetha ũtwĩre kĩrĩa we ũbangaga gũkorwo ũgĩaka na nĩgetha twambĩrĩrie kũgĩa na mũtaratara maku wa gũgũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa gwaka nyũmba ici ciothe ũkoragwo ũkĩonio haha nĩ Ngũgũ wa Karanja na kũrĩa wonaga tũgĩcera no andũ makinyũkirie ikinya rĩa mbere makiuga nĩ mekwenda kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa gwaka magĩtũhũrĩra thimũ tũkĩmateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa construction account na kumania na hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria gũkinyũkia ũhoro wĩgiĩ wa mwako. Ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ tondũ rĩmwe to mbeca mũndũ akoragwo agĩte, rĩmwe na kũmanĩnjia ũhoro wĩgiĩ wa mwako gũkoragwo gwĩ kũritũ. Woka kwa Promito nĩ tũgũteithagĩrĩria tondũ nĩ tũkũhota gũgũcokanĩrĩria andũ arĩa othe marutaga wĩra wa mĩako kuma engineer nginyagia architect nginyagia project manager nginyagia account manager. Nĩ tũgũkũhe andũ othe macokanĩrĩrio me handũ hamwe ũndũ ũtekũbatara gũthiĩ kũmethana kũu ũrĩa na ũyũ ũngĩ na ũyũ ũngĩ, ciothe tũgũcokanĩrĩria na nĩgetha tũkũhe kĩndũ gĩ kĩmwe tũgũteithĩrĩria ũrĩa magũtuĩka magũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa project yaku. Wona woka kũrĩa tũkwĩra we ũke tu na meciria na matanya atĩ nĩ wendaga gwaka, kũu kũngĩ nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Kũrĩ andũ moragia nũ ũngĩ qualify services iria tũmũheaga. Mũndũ ũrĩa ũngĩ qualify services icio nĩ mũndũ wĩna kĩea gĩake kana mũgũnda wake na arĩ na matanya ma gwaka, kana ona mũndũ wĩna matanya ma gwaka na nĩ ena meciria ma gũkagĩa mũgũnda na kũu thutha-inĩ, kana nĩ rĩu kana nĩ thutha-inĩ ena matanya ma kũgĩa na mũgũnda. Tondũ nĩ nyonete andũ makoretwo makĩhingũra construction account no makauga baadaye nĩ hĩndĩ marathiĩ mebangĩte kũgĩa na mũbango wa ũrĩa megwaka. Andũ acio othe nĩ tũmeraga me karibu mũno o ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩũka. Kũrĩ mũndũ ũragia hihi rĩ niĩ ndĩ kũnene rĩ no hingũre account yakwa na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ? Ĩĩ, oro noguo no wĩke. Rĩu details ici bata nĩ ciothe ikorwo ikĩmatch mũndũ ũcio ũrenda tũmũhingũrĩre account, na ũguo nĩ tũgũcoka tũgũteithĩrĩrie na njĩra ya mũthemba ũcio. Karibuni sana tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ kwa baratha nĩ yambĩrĩirie Ona Wakaritu ndagĩcokire baratha-inĩ, araiga nĩ arainũka agĩcokaga. Mũtikĩmũhe gatĩ. Ndakĩheo gĩtĩ mbunda agĩikarĩre gĩtĩ. Amba warie ngũrie ũrĩa ndariganĩrwo. Mũrie. Amba mũrie thaa ici. Ikarĩra ndaheo gatĩ haha baratha-inĩ nake akĩigua ũrĩa athuri maracira agĩthiĩ kũtana na nĩ akĩrĩire. Nĩtiaheo gatĩ haha ũguo gatĩ ka baratha. Ĩni. Ĩrĩ kĩrĩa gĩtĩ kĩharĩ ũguo. Na nĩ arakĩhĩtũkirio nĩ atuĩkire wa baratha. Kana tiguo chairman? Chairman, chairman nĩ ndĩramũhĩtũkirie atuĩke wa baratha. Jimmy okoka muokoke hau nĩgetha rĩrĩ. Njũkĩ ndagokoke. Njũkĩ ndagokoke. Itakuwa sawa. Tũramũhĩtũkirie. Sawa. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ chairman nake? Amba ũhetũke mbere. Chairman nĩkĩ akĩrĩ na media atarenda Wakaritũ atuĩke wa baratha? Nĩ ta kĩũria ũcio. Kaĩ ũtarenda wakari tũingĩre baratha? Nĩ chairman. Mũhĩa mũthondekete nĩ ndingĩthũkia. Eh. Ũyũ kaĩ matanagia nake tondũ arakuona agakira. Nĩ macio ndiũĩ wa Mũthoni. Macio ndiũĩ. Wa kawĩtagwo wa Mũthoni. Tamba ũrũgame wa Mũthoni ndagĩka ĩmwe. Ũyũ ndarĩ na Mũthoni. Njũkĩ nĩ ahurwo ĩ. Gĩtambaya. Mbohorere. Nĩ macio ndiũĩ. Njũkĩ nĩ ahurwo. Njũkĩ nĩ ahurwo ĩ. Eh. Macio Gĩtambaya. rĩ, ndiũĩ ka Reka gĩtambaya kĩu kĩa kaĩ atethambaga mũndũ ũyũ. Gwĩthambĩte kĩroko. Ithe tiguo njũkĩ. Ĩkareta mũndũ wa nyũmba. Ĩĩ. Mũikia ũcio ũiguire ndũkũmwenda mũikarage nake akũhurage ũguo. Tũraria tũriuhana. Mũgakiuhana rĩ. Nĩ mwe ũramuona hana atĩa? Ena ũru. Eh. Ena ũru ũrĩkũ? Ũngĩamwĩra nĩ wakĩruka ona Karitũ nĩ amwenja. Eh. Akĩruka. Ĩ kaĩ nake ũyũ ararũria atĩa nake? Ĩ ti kũrũria nĩ ũira wa ma. Atĩrĩrĩ. Eh. Chairman nĩ atũreheire mũgeni ũngĩ. Ona chairman rĩ areta ũrĩa wa Mũthoni. Kawe wĩtagwo wa Mũthoni? Aca nditagwo wa Mũthoni. No ũyũ araruta Mũthoni kũ? Ah, ndirĩ Mũthoni. Ũkothambagia chairman haha nĩ ekwenda gũthera. Ĩ ni ũka ũka. Na macini aingĩrie macini. Ithe ti ũka ithe ũka haha mbere. Ĩ ni thiũrũrũka ũguo. Jose msaidie. No athiũrũrũkĩre mwena ũyũ. Mwena ũyũ ũguo. Ĩ harĩa. Ikara oro hau. Ũkĩrĩ icirĩro-inĩ kaĩ ũngĩkiuma mbunge. Ũkĩehera gĩtĩ kĩu ndũkĩrĩ mũhagũre. Ũkĩhagũrũka kũhagũrwo nĩ kĩ? Ah, hau ũkĩehera rĩ. Ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩu ũka ũtekũhagũrwo. Nũ ũgũkĩhagũra? Atĩ Kagoni. Eh. Niĩ ndathiĩ. Kawagĩthiĩ baratha o rĩrĩa wamũkĩrwo nĩ chairman. Amba ũikare thĩ wamũkĩrwo wa Karitũ. Chairman nowe ũngĩ nowe ũngĩkũhe rũtha. Ũrĩa ũnyamũkĩrĩte ti ũyũ. Nĩ chairman. Atĩrĩrĩ, ngũkwĩraga Chairman atĩrĩrĩ, ndũrute watho. Iratathi rĩrĩa ndanengerete Ngũgĩ rĩ, ũrĩmenyerere ũgagĩũka Ke narĩo. twambe tũigue chairman ũrĩa kuga. Ũguo reke thiĩ. Amba ũtige gũthiĩ. Ĩ mathaa ti mega ndĩ handũ ndĩrathiĩ ngahana ta ngũgwa kwa ira. Ndihotaga gũthiĩ ũtukũ. Na mũthiĩ thayũ mũrathimwo. Ona gũthiĩ ũkĩyonaga. Rathimwo nĩ Ngai. Na maendia wakuo mũgeithie Kagoni. Ĩ harĩa ndĩgĩra. Ndarĩ aragĩa maidia. Nĩkĩ kĩratũma mũingĩrĩrie maidia na ndarĩ na maidia? Nĩ na maendia. O muonete kũ? Na ndũgacoke kũmwĩta wa mwĩtagwo nyina ũrĩa wa Mwangi. Mũrathimwo. Ũyũ nake gũtigacina. Akai tuigĩte egũtiga oimbũrania maũndũ mothe. Nake chairman anga maũndũ make anga nĩ mekwagĩra. Ũyũ mũthuri nĩ wa bata mũno ũyũ. Kaĩ chairman maũndũ make magĩra ũrĩkũ? Ai ai ai. Ndũkĩrutaga iratũ chairman. Akĩrĩkia ũguo nani nyingĩre honi. Ohoraga ndigi. Eh nani. Kĩoke. Nĩ kĩoke. Ũkĩrĩkia ho nani nyingĩre handũ harĩkũ? Hatirĩ na thĩna. Ĩni. Ũrĩa ũngĩ nake. Anga andũ aya baratha anga nĩ makenire mũno mũno mũno. Yarĩ mũthenya nĩ general cleaning. Mangufa. Tũtikwenjagwo. Nĩ ũkwenjwo. One ĩni. Ũkĩhĩtũkĩrĩra atĩa? Ĩĩ, no nginya nawe ũhutio. Ĩni. Eh. Ndũkĩrute igoti. Ai, we kwĩna heho, gĩikare ũguo. Mũndũ wa maitũ kwĩna mbari. Eh. Nĩ ndakwĩra rũcinĩ Ĩĩ. ndaigua, hei kũrĩ nĩ kwaheha mũno. Eh. Ĩĩ. No kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ. No kwagĩra. Eh. Bata nĩ mahoya. Kaĩ ũratuĩkire mwandũ wa kawahonokire we? Gũtirĩ rita mũhonoku. Eh. Ĩĩ. Rĩu kũingĩria magũrũ atĩa? Nĩ ũrĩa maũndũ mekaga atĩrĩ. Amba ũrute iratũ. Nĩ ũrĩa maũndũ mekaga atĩrĩ. Eh. Magarũrũkaga mũndũ. Eh. Amba ũrute iratũ. Kwĩna cuici. Ah, mau katarĩ magũrũ akiuma hau katekume sawa. Macini ĩno nĩ ĩrĩkũ? Gatirĩ maũndũ manene. Mwĩre maya nĩ maũndũ manene ni. Atĩrĩrĩ kamũ ĩno macini rĩ. Nĩyo ĩthambagia mũndũ. Ĩhihinyagwo. Ĩhihinyagwo. Nĩngũkuonia rĩu. Ĩĩ. Mũgama chairman nĩwe ũratwambĩrĩria kana atĩa chairman? Atĩrĩrĩ. Nĩ rĩaraga. Ona we mũthambia Ngai aikare hamwe nawe tondũ. Nĩ rĩaraga. Nĩ kĩrĩa kĩratũma njikanie ũguo nĩ kũrĩa njiarĩirwo rĩ. Kũrĩa ndagwĩta wa mbu. Tamba woe kũgũrũ gũkũ igũrũ. Tamba woe kũgũrũ gũkũ igũrũ. Tamba ũkute maĩ-inĩ hanini. Magĩrĩte makahana ma kĩano. We wĩna gloves. Ndũkĩharũkie icio. Gloves Ĩkĩra icio. Nĩ good nacio ndauga hĩ. Wĩna ingĩ? Aca no ĩmwe. O ĩyo tu nĩ njega mũthambie na ĩyo maũndũ marĩa ũgũthiĩ waima haha ũgũthiĩ kwandĩka ngathĩti we. Wanjeri ndarĩ mbara. Nĩ watũngaria na kĩrubia thĩ. Wanjeri ndarĩ hũti. Ũmenye kũgũrũ kũu wĩmagwĩta atĩa? Wanjeri. Skora. Skora. Ũmenye kũgũrũ kũu mũndũ ũcio erĩga gwĩthamba mĩaka ta 10 mĩthiru. Ati 10 nĩ mĩingĩ. Nginya ĩrũhe. Ndethambaga thi. Aca. Naigua ũrĩa mũthĩ ahoreire nĩ gũthambio nĩ mũndũ. Na mũndũ ũyũ nĩendete ahiki ũyũ mũno. Makĩnanda akĩrĩ maĩ makĩna kĩrĩa makũrĩa makĩrĩ maĩ good. Metagwo mahandũ hahoreru. Tugo magirĩte mani. Nĩ history gũthambio nĩ mũhiki. Nĩ ũrĩ wathambio nĩ mũhiki ũguo? Ũyũ nĩ mami. Father. Nĩ mwarĩ, ona waigua. Atũrathambĩtio nĩ simba. Nĩ mwarĩ. Ũmũthĩ rĩu rĩathambio nĩ mũndũ ũngĩ. Reke we skoro ũbatiĩ kũrĩhwo goro ũmũthĩ. Ndĩrarũgama nawe ta Jesũ na kĩrĩa. Ũraigua atĩa batha? Ndĩraigua he hega. Ĩcoke ndawa ĩkĩrwo. Father wĩ mũkenu? Ũraigua atĩa? Ndĩraigua good. Agũthambagie? Ithuĩ ti hĩndĩ ciothe. No no wende no ithuĩ twagũthambie ta mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. No ndarĩ mbara. Mũthamire nake nyũmba njerũ. No mũthambire no mũthamire nake nyũmba njerũ. Acio takĩona ũru. Skora. Rĩu nĩ ũgatũngana na nyamũ ngũmĩ. Rĩu kwagĩrĩra na gwĩkena. Wathomaga ũhoro wa thithia. Mũndũ wa gĩcũgũma. Nĩ ikara ũrathomaga andũ metagwo mekatiriri wa menza. Na kijete kirengoare. Rĩu ũyũ nĩ mekatiriri rĩu. Arĩ kĩrĩa no marĩa mwekĩte atĩ thithia na mũndũ thithia na mũndũ wa gĩcũgũma. He mwana ũcio nĩ kĩi akene. Ũrĩa ũngĩ nake ahenirie gũkũ. Ahoreire ta ũyũ wetereire roho mũtheru ikũrũke. Nĩkĩo mwanake ũcio wake rũhiũ rwahithĩtwo handũ rũigĩtwo handũ. Mwanake witũ ahoreire. Ahoreire gũkũ kũhorera. Atherete. Nĩ ũkani ona mũhiki wa mũndũ nĩakĩraga mũndũ ũguo. Nĩ mũgũtũma ũgũtũma maũndũ ma ngeci. Nĩ wĩrĩga kwĩ fire? Nĩ hĩndĩ ciothe. Kũu gũtiĩkaga atĩ. Kũu rĩ, kũu gũtiĩkaga atĩ. Kũu gũtirĩ mbara. Gũtirĩ mbara waitũ. Atĩrĩrĩ Ngugi, ona kwĩ beregenya. Atĩ rĩrĩa gwĩ fire. Gũtirĩ mbara. Nĩkĩ kĩratũma master aige ndwĩ fayaga? Nĩ eberegenyaga. Kũu gũtirĩ mbara. Araiga nĩkĩ ndwĩ fayaga? Tigana master na Ona mũndũ atuĩka tempted nake gũikia magũrũ harĩa. Yona ciara icio ũrĩa ihana. Macini ĩno nĩwe ĩratigwo. Ndakĩambĩrĩrio massage. Hatirĩ thĩna, karuta wĩra wake. Mũndũ eragĩrwo wĩra ũrĩa ũrutaga nĩguo wĩragĩrwo. Wĩra ũrĩa ũrutaga ĩ nĩguo wĩragĩrwo. Nginya inoci. Ndũngĩthiĩ gwĩta mũndũ bundi na ndũrona akĩte nyũmba. Twakĩra kĩarĩ kĩega ĩ. Nogorwo ngingo, nogorwo ngingo mũndũ wakwa. Gĩtũĩ. Gĩtaga kĩrĩa kĩa kĩrĩa twekĩrĩte hĩndĩ ĩyo. Rĩu thaa ici egũcoke kĩrĩa oro kĩratwarwo gĩkĩ. Rĩu gĩkĩ kĩrĩ mũgũnda mũtheri ũyũ akĩrĩ mũgũnda ũyũ. Nĩ gĩcinwo. Maguta marĩa mehata nĩ gĩitĩrĩrio harĩa. Tiga maũndũ macio. Tiga maũndũ macio. Kĩa gĩtangĩcinwo. Nĩ gĩcinwo. Nĩ wakĩona? Tiga na kĩratũ. Na ndakwĩra. Nĩ important. Kĩratũ gĩkĩ. Na kĩratũ ũrakũria nakĩo. Kĩna mahoti. Kũmaugĩrĩria. Ũgakorwo kũraga CEO mũgima. Kĩna mahoti. Kũu gũtirĩ nyenje ĩngĩkĩra. Yathi kũingĩra ũguo ĩgacoka na thutha yo njene. Iria ciĩkwo na mbunuaci. Ndũĩ? Ndũĩ nĩ kĩa njenu. Karutĩte wĩra mwega. Naigua ta weka atĩ. Ũ. Atĩ rĩiga karutĩte wĩra mwega ĩ. Getagwo Skora. Ũkĩmwĩte Skora. Nĩ karatũ kau ũrĩa wĩra ũrĩa karutĩte rĩ. Ah. Karutĩte wĩra mwega mũno. Eh, ya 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 ya. Igua. Igua. Karĩ taĩri. Karĩ taĩri. Wona atangĩgĩthĩa njora atangĩgĩthecwo nĩ mũigua. Igua. Ĩĩ, ĩĩ. Eh, chairman, chairman. Ĩĩ. Rĩu ti ũrĩa oke haha. Njũkĩ ta thiũrũrũka. Athiĩ mwena ũrĩa nake ũrĩa. Chairman ũka haha nawe ũrorwo. Master. Master, njoke mwena ũrĩa. Gerera Master. Gerera thutha. Ũretwo haha ũke. Gerera na haha thutha. Gerera thutha. Ĩĩ, mũrore. Ũretwo na gũkũ ũthondekanio. Rora hau njũkĩ. Kahora. Ĩĩ. Eh. One ũguo. Ũmũthĩ anga nĩ mũthenya wa thigũkũ wa baratha. Mũhuki ũrĩ ndona ena maũndũ mangĩ. Eh. Karĩ general clinic. Ũũ na nĩwe ũrarĩ mũhonoku. Ĩno cati, ĩno no cati kana nĩ igoti rĩrĩ rĩrakinya maru. Atĩrĩrĩ. Eh. Ĩno nĩ Magoni. Eh? Mũndũ ũcio nona ndutu nĩ ciomire ciothe. Ĩĩ. Eh, na rĩu nĩ wamwakĩra wamwakĩra nyũmba Nĩ ĩ. hau. Igũ cia ndutu nĩ akona Nĩ nacio hau rĩngĩ. mũndũ wa maitũ. Tiĩ kana ndutu nĩ akona nacio rĩngĩ. Tũheaga ũndũ wagĩre. No ti Ndaigua ũrĩa ahoreire. Ũrĩa mwĩraga nĩ wa mbui wa nĩ wa nĩ wa nĩ wa mũnga. Gũtenderio ũndũ. Na nĩho njugaga ũũ baba. Chairman ruta ngobia. Baba James Master Kawoni. ruta ngobia. Njugaga ũũ. Na Wari. igoti. Baba James Kawoni. Nĩ njugaga ũũ. Na mũndũ othe athikĩrĩrie. Wothe ũratwara video. Njugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ ahane baba James Kawoni tondũ agĩkũhe kĩndũ ndathiaga kũũria andũ. Master tarũgama. Tarũgama rĩngĩ, rũgama rĩngĩ master. Rũgama. Rũgama rĩngĩ Nguo yaku master. ndĩroneka wega. Ĩĩ. Rũgama. Kere ũtungatĩri. Ĩĩ. Njori angĩkorwo Skora ndarĩ ona mburwasi. Master. Master. Skora angĩkorwo ndũrĩ wona mburwasi. Etagwo Abudu. Abdu. Ũyũ nĩ ekwenda nginya tũmacaji. Njũke no wekwo tũmacaji we. Ĩĩ. Igwe eterete Rusi. Yambĩrĩria gwĩtana Marusi gũkũ. Etagwo Skora. Nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ etũkĩre, ũrĩa twĩtanaga Nĩ ndona wanenja na wega o ta ũguo ta ũcio. Nĩ ndona mũndũ ũkũnyenja wega ta ũcio. Nĩ ũragwĩtwo wa mbui gũkũ gatũretwo. Niĩ njĩtagwo Wambui, ũyũ etagwo Skora, ta mwĩte Skora. Skora. Na kũriganĩrwo. Rĩtwa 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 mũno gũkũria mwana. Nĩ mama. Baba James Nĩ Kawoni. uncle. Wona mũndũ ndutu nĩ ciamũthirire biũ nĩ nyũmũ. Uncle. Eh. Ndangĩrwo arĩa arĩo nĩ ndutu. Ndangĩrĩa erwo. O rĩrĩa wamũndurĩte kĩraĩ-inĩ Twana kũrĩa kũrĩa. na ndawa-inĩ ikiũmba ciothe. 227. Nĩ general clinic ya baratha. Ndũkage gwĩka. Mambo. Atĩa marĩ na na Skora mambo. Mwandĩka mambo. Eh, Mombasa gana hii. Na Mombatha. Kaura cio he gũkĩndire kĩrĩ ũguo. Eh. O nĩ ũramũririkana. Ai. Mwarĩ nake? Ndauga katwakoma kũnua tũheaga cabi. Oh. Eh. Nona ira twarĩ Mombatha. Nĩ kairĩtu karĩa karĩ harĩa thĩinĩ. Kahanaga Skora. Onake. Nĩ ũyũ arĩ kuo? Tiguo ndwarĩ kuo nawe. Nĩ niĩ twarĩ nawe. Eh. Nĩguo. Ĩni. Eh. Mũndũ rĩu mĩaka nĩ ĩrathiĩ mũndũ eraga rĩ tigai kũhenia mama nĩ niĩ. Na ndũgagĩcũnge. Kana tiguo kana tiguo mũthoni. Eh. Ũyũ mĩenjere rĩ, nĩ mũhĩtũku. No ũmenye ndũkandeme ngĩndema ngathĩ no ĩgwe. Ũngĩndema ngathĩ yaku no ĩgwe. No Ngathĩ nĩ ndũĩ? Ngĩgũtema. Nĩ uncle. Oh, wewe. Wewe. Mwanake waku nĩ nĩ agĩcũngire. Ĩka nĩ wa mũrĩi. Eri Jimmy. Mũndũ athiĩ na Harĩ ũndũ harĩ ũndũ njugaga. Eh. Na ũthikĩrĩrie. Njugaga Nĩkĩ areka atĩrĩrĩ. ũcio ũkamũigua? Njugaga atĩrĩrĩ. He kiugo njugaga kĩa goro mũno. Njugaga ngauga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ũgũtua kũhe mũndũ kĩndũ, tiga kũthiĩ kũragia mũndũ kana nĩ agĩe kũheo. Tondũ wathiĩ kũũria mũndũ ũcio, Na no ũkorwo mũndũ Ĩ, ũcio na magũrũ ma ndakwendaga. Kamũigua nĩ maratherani. Na no ũkorwo Ĩ, mũndũ ũcio- na no mau skora nĩ matheru already. Rari. Ĩ, matigakũgia. Rora baba Kuma rĩrĩa aciarirwo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ. rĩrĩa arera ũguo. Mũndũ ũcio ĩ. Ti kuma rĩrĩa Kamũigua aciarirwo ndarĩ athera ũguo. Kũ? Eh. Na tũgĩthiĩ Mombatha we nduonire? Na rĩu Jimmy nĩ- Atarĩ wekwo. Warĩtwo nĩ ndutu ĩ. He, tũngĩamũnyitire ciara ũguo. Ĩ, nĩ mwamũrũrĩria mwamũthũkĩria kũrĩ score. Nĩ maragũthũkĩria rĩtwa. Marakĩmũthũkĩria rĩtwa na nĩ hĩndĩ ekuo. O hĩndĩ ĩrĩa mwana akĩimbũka kagwacĩra inyuĩ no gũkoimbũria. Eh? Mũtireke mwana amũgiĩki akene. Na maya nĩ matukũ aterĩgĩrĩire akamũrora na maitho. Rĩu matiendaga kuona kagwacĩ ka mũthuri. Eh. Karĩ kaumbĩke. Eh. Eh? Haya nĩ tũ no gũkwagĩra no tũthiĩte wega mwĩroreri wakwa tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ũmũthĩ tugire nĩ mũthenya wa bata mũno wa gũthondeka andũ aya nĩgetha magĩre. They look clean and they are good. Nĩ ũrona njuĩrĩ ya ũrĩa? Yeah? Ya master. Eh. Ya ĩno ĩgwĩte gũkũ. Ĩĩ. Ĩno. Ĩ nĩ tũcuĩrĩ tũtagarĩ tũna. Promita to gwakaga makagĩra nĩ makwenjithagia. Ĩĩ ndamagũthambithia magũrũ no makũnyitithie. No no we aracokia kandũ ndarĩ ararĩkia nake. Ndĩrona ona nĩwe ũroya kũgũrũ ũmũthĩ ndararirikanio maikie. Eh. Ndarareka. Ũmũthĩ ndarĩ mũndũ ũramwĩra maikie. Ĩĩ mũthĩ nĩ waroya moko. Ũramaikia. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ simba wa mũkaroraga. Ĩĩ. Ndutu ciothe ĩ. Eh. Rĩu magũrũ macio mothe kuma rĩrĩa ĩkĩrirwo ndawa ĩ. Gaka gatingĩtiria kĩndũ. Ũyũ arengagwo na magathĩ ma kĩrĩa ma kahũa. Eh. Tageria. Tageria. Eria skora. Gũkũ nĩ ũtonye gũkũ. Bunda ta mũhoere magathĩ. Taoya Ma kahũa. Gũkũ. Ĩĩ. Aca ona itagwĩka atĩrĩ. Oya magathĩ makwa nyina Njeri marĩa aratuara mo kahũa. Maikie maĩ-inĩ. Wenda kũgucia? Nĩ wakũrengwo. Bohorere kĩ ũthondekwo. No cikare ũguo hata gwĩka atĩrĩ. No maikare ũguo. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ni. Aca. Tũhora nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ ciambĩrwo ũru ikĩhana. Kĩirorwo ndagĩtarĩ ndegũkwĩra. Wahota gũthiĩ kũrenga wĩke atĩrĩ. Kũrenga ũrenge na Igua ĩragamba. Mwana ũyũ nĩ mũkenu. Tiga no harĩa kanitha ĩtetĩkĩrĩte ũtangĩtwara mũndũ handũ ta ũyũ wone akĩbaya. No ũndũ ũcio no ũkenie ngoro ya mũndũ mũno. Ũkarora na kĩndũ gĩa gũtema. Nĩkĩ gĩkĩte kĩu njũkĩ ũkũhutagia? Akwenda magathĩ ma kahũa. Bau skora gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka bau ũguo. Kagĩtaikarĩte wega. Aca nĩ rĩrĩ. Ndikuhota na ũru. Ũngĩona waneneha mũno matũmagwo magate ma kahũa. Kambia ka. Wacoka ũgacaria tuba. Ũndũ ũnoraga banga. Ũgakeka ũguo ũgeka ũguo ũgeka ũguo. Rĩu tiga ũgatura ũratuha. Tondũ tondũ ici ici magũrũ no matingĩtinĩka oro ũguo. Aca. Nĩ nĩ arengetwo mbere. Ndĩrona andũ acio ciahanaga tarĩ hĩa cia ng'ombe. Na ciarengirwo. Hĩa cia ng'ombe. Eh. Eh. Kana nĩ atĩa Kamũigua? Ici arengirwo. Kuma hingo ĩyo ĩ, ndutu ciothe ikiuma. Eh. Eh. Ũcio nĩ mwĩrĩ ti kũhũthĩra cuma kana kĩ. Kahora wa matha. Eh. Mũirĩtu ũraruta wĩra atĩa chairman? Ũyũ mũirĩtu araruta Nĩ na mbara. Okage maita maigana? Nĩ mũkaga nake mahinda makinya. Arauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũkwendaga gũthambio mwĩrĩ? Aca. Ĩke nawe mwana ũyũ kiugire agĩkĩrera arĩa akiuga mbu. Wĩtherere ũgwĩtherera. Kwa mũndũ ũtamũĩ. Gũtirĩ mũndũ mũgeni na ithuĩ. Atĩ nĩ agwĩka atĩ nĩ agũkũnyita atĩ agũtuĩra ũũru. Aca. Kũu nĩ mũndũ ũtakũĩ. Peter Gacanja. Nawe wĩkuo. Oi nĩ kĩi mwana ũcio wa mũgiki na arĩa akene ma. Mũndũ wa kĩndũ na mũndũ wakwa. Ĩ? Rĩu kũrĩa mbembe cikagwo Ĩni, rehe mau. No mũrakua Eh. mĩceba ya andũ. Ĩni, Ĩĩ. rehe mau. Mĩritũ mũno. Arĩa- ĩĩ. Mũceba ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ. Eh. Wakĩra mũndũ waruta kuo ta kuo ta ũraruta. Ta marehe, rehe maya Buda. Ũgacoka ũgakĩra mũndũ nyũmba ya mbeca nyingĩ. Nengera skora rĩu, maya rĩu endaga maya rĩu. Eh. Macio no makĩre. Wonete tarĩ mangĩ ta mangĩ matinagia cuma no ndona timo. Maya makamũigua nĩmo mendaga, nĩ ndĩrona mekwenda mathambi. Twambia na kĩrĩkũ chairman? Ai, macio makĩrĩ make kĩrĩ nyamũ mũrarenga na magũnyũ ta macio. Ah, macio macio nĩ ma rũgiri. Matikĩ na thĩna kĩrĩa mendaga kĩrĩa. Macio ma rũgiri. Kana kahiũ. Gatĩ ma kahũa. Kana Macio ti ma kahũa nĩ ma rũgiri. Nĩ ma rũgiri macio. No njibire ke ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno. Andũ aya matĩroragĩra ino no mage kũmenya maũndũ mamwe. No nĩ mũndũ ta kamũigua nĩ mũndũ maica-inĩ make ndangĩkagĩa na opportunity ta ĩno thĩinĩ wa ũtũũro wake. No Ngai tu njĩra ciake na cia mũndũ itihanaine. Atĩrĩ kamũigua ũigĩrĩire mũhiki magũrũ. Hĩndĩ makuhagwo rĩ. Ĩ kaĩ Ngai wĩ tha nyingĩ atĩa? Oro ndũ mũmbakagire atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai e mĩeke mĩingĩ mũno aigĩte akorwo aigĩte gwake atĩa? Angĩkorwo ona kamũigua no amũigĩire mĩeke. Hĩndĩ matuhaga nĩ Ĩ, Ngai ti mũndũ. Kĩrĩa kĩu. Eh. Ĩ, nĩ ma Ngai ti mũndũ. Ngai ti mũndũ atĩ nĩgetha ahenanie. Angĩkorwo nĩ mwana witũ aiga nĩegũcokerera kwĩ fire. Nĩũgũcokerera? Kau kangĩ. Rĩu rĩ, no tũthiĩte wega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Master waku nĩ athera. Gacanja akirĩte gũkira haha ũguo. Rĩu andenda gwĩtwo master enda Peter Gacanja. Eh. Mũikũrũko. Wakiri hau nĩ ũndũ wa. Nĩ gĩa kũgũrũ kũrĩkũ? Nĩ gĩa kũu. Ũcio nĩ keke Ũgathie na rogiri. Mũkinyi hau arenda. Kĩu kĩngĩtigana Ũiki ũyũ rĩ. Ũyũ nĩ biũ. Rĩu maya mendaga rĩrĩ skora. Rĩu amenya nĩ akarengwo Friday rĩ, athiĩ ahingĩrwo handũ. Koguo nĩ tũkĩririe kidogo. Ĩ, atĩ araiga atĩa? Ĩ, atĩ ũrenda mwĩbae? Atĩrĩrĩ, ndĩramũria atĩrĩrĩ. Auga ĩ. Ndagĩkena ndamwĩra atĩrĩ. Ona Kũhutĩra igũrũ. Ndagĩkĩre muone. Ona ũngĩramwĩra atĩrĩrĩ master. Ũngĩramwĩra atĩrĩrĩ, ona ĩrĩ mũrungu rĩ, nĩ ũragaga nyũngũ. Ĩ, Ngai. Macio mekwenda magathĩ Niĩ macio. matu-inĩ. Maya magathĩ marĩa mangĩ. Kamaya uma namo. Ta nengera na macio one. Eh, matu-inĩ tũgakinya tũrĩ anogu. Magathĩ ma kahũa. Tageria macio kana nĩ mekũmũteithia. No, bata nĩ ũmenyerere ndũkahutie nyama. One good. Na ũmenye kau no gakũrathũkĩre ritho skora. Tiga. One good. Nĩgakũrenga. Maĩ ma kahũa matirĩ maroneka. Ai. Tiga njũkĩre atĩ maĩ makwa matirĩ maroneka onake nĩ arikie. We ndona kũrikia magũrũ. Rĩu atĩrĩrĩ, magathĩ ma kahũa ti moneku. Ma kahũa. Gũkũ gũkirĩte. Nja twetereire roho mũtheru aikũrũke. Nginya andũ arĩa matarekaga baratha ĩno twarie. Mũthĩ. Ũraigua kũhana atĩa chairman? Nayo nĩ fit. Mũhiki ũcio nĩ very nice. Nĩ good, good lady. Ndũkĩmwĩre mwambie how mwĩre how you are feeling. Express your feelings. It's fantastic. Mwagire kũhũthĩrwo maya? Well, so complicated. Old use. Chairman. Eh. Ndũgũithie bendera? Eh. Ai. Jimmy, rĩu rĩ wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rĩu promito ino rĩu nĩ ndiagĩte gũthiĩ handover almost ta ikũmi. Eh, Kuma January ĩno na nĩ availability yakwa ĩkorwo ĩkoretwo ĩ very scarce. Na nĩ njũĩ no mũrathiĩ mũkĩ hand over mũkĩ hand over, sometimes rĩu tũkinyĩte handũ rĩu thaa ici, rĩu ti kũmera nĩ kũmonia. Na tũgĩkara twĩkũririkanagia atĩ we ũrerora tũtikũnoga gũkũririkanagia, ona maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, njĩragai kaingĩ ma. Na guo ũhoro menyagwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ ahunjio, andũ mahunjĩrio makamenya ũhoro ũcio. No tũkwenda gũkũririkania atĩ Promito no marathiĩ na mbere magĩgwakĩra mũciĩ, na ũrabatara gũthiĩ gwa Promito, just give them a call 0729506506, waranĩirie hamwe na ithuĩ tũdeliver promise itũ ya gũgwakĩra kũrĩ we nĩgetha ũgĩe na mũciĩ waku, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Twĩ gũkũ mwena wa Gaturi, twĩ thĩinĩ wa show ya baratha ũmũthĩ yuma General cleaning. General cleaning yao, makĩrorwo ũguo, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no maragĩthiĩ wega. Mũndũ witũ nĩ mwakĩmuona wa kwĩbaya arĩ o haha, na no aragĩthiĩ akĩhoreraga agĩthondekagwo, na maũndũ mothe no megũkĩagĩra. Njoke nĩ amathimire. Njoke nĩ amathima. Atĩ gweta mũndũ nĩ heo kiugo kiugo gũtirĩ ũndũ mũru, gũtirĩ ũndũ itagĩcokia. Na njua Promito ĩ nĩ mekaga wega mũno tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo gathee andũ aya makagĩra andũ. Rĩu gathee karĩa wĩiguaga atĩ kanjitĩtwo kĩhara gakĩhĩmbĩrio, kanjitĩtwo ũguo anjitĩtwo. Irirana rĩ. Rĩu kanjitĩtwo ũguo kamwana gaitũ gatiahotire kwĩrica. Kana karĩa kangĩ ndaigua Faiza akiuga atĩ agekĩrire nyororo gũtũ. Mũmathai. Agĩkũrwo gakuburi-inĩ mũhiki. Mũhiki ũcio nĩ Faisadi. Ĩni. Nĩkĩ rĩu ũcio ikare hau maĩ-inĩ, egũikara hau ta thikũ 3 agokĩrio hau mahora magekĩrwo mahiũ. Nĩ arakwarĩria, ta thikĩrĩria ũrĩa arakwĩra. Aca, no ndĩraigua. Ndũrĩ mũrakaru? Aca. Ndũkĩmũtare ta ũrĩa abatiĩ gũikara. Ndũmwarĩrie ta mũciari. Aca, ndarĩ na mbara. Kũrĩa irio. Ĩtagwo kũrĩa Clinton English. Nĩ ma ndakwĩra, ndakwĩra nĩkĩo heragwo mũndũ ũti Andũ mũndũ acio nĩ memo aku. Ũti mũndũ memo gũkĩra mũhiki, tondũ rĩrĩ mwana witũ no nĩaremirwo nginya nĩ kwaria. Araiga nĩ mzuri. Sawa. Nĩ athiĩte wega? Nĩ kuga ndauga gĩkĩro kĩu kĩahehagio ĩ. Gĩtũĩ. City market kiro gũcoka igĩrwo kĩrĩa gũcinwo. Gĩtũĩ. Kiro. Wambia kũra njĩra we. Ũguo haha ũruga no kũra. Nĩ kĩrĩa kĩu ndĩraigua ndamenya Tũngĩka nĩ mũka twacoka wanake. ndanyita ndona harĩa kĩahĩrĩire. Njũkĩ. Wanyita. Ngũcoka wanake. Ranga hau, ranga tarĩ. Ndona maĩ ona mũndũ ũkũmwona ta na arigwo nĩwe. Tondũ nĩkĩ? Atereo biũ. Nĩ ta itararĩte ngui. Ĩgacokwo nĩ wanake. Nĩ ngui ĩrĩkũ? Ndakwĩra ngarĩ ĩngĩrĩa ngui. Ĩcokagwo nĩ wanake. Tĩ ngarĩ karĩa ngui. Rĩu rĩkĩ ũcio me rĩu mũtigare nake rĩu ũcio. Ũcio sawa. Ũcio rĩ. Rĩu maũndũ marĩa watũraga wĩiguaga cikora nĩ wamona na maitho. Mwatindaga mũgĩthomithio ũhoro, mũkerwo nĩ kũrĩ thithia na nĩ kũrĩ wa ng'ombe wa ihũra. Nĩ kũrĩ marimũ ma nyakondo. We ndika wathomete kanyamũ ka wa ng'ombe wa ihũra. Wa ng'ombe wa ihũra rĩ, mbica ya wa ng'ombe wa ihũra rĩ, ũngĩrora kamũigua nayo rĩ, matiũranĩtwo mũno. Nĩguo kamũigua? Nĩ kana kabica rĩrĩ, nona kabica karĩa gacoretwo ka wa ng'ombe wa ihũra. Nĩ wakonete? Mũngĩrora nĩ nake to muoneke mũrĩ andũ amwe? No, no andũ amwe. No nĩguo? Nĩ andũ amwe. Nĩ andũ amwe. Nĩetĩkĩra. Nĩ amwe rĩu njoke kũrĩa. We nĩ ũkwendaga kwenjwo? Nĩ ndĩrakĩenjwo nĩ ũndũ wa kĩĩ? Nĩ atĩa Jimmy? Nĩ ngwenjwo nĩ. Reke nyenjwo ona niĩ. Tondũ mwenji nĩ agĩũkire. Tondũ nĩ okire, mwenda kũndũgĩra nĩkĩ? Ta itarĩ ũraria. Na nĩ ũrakĩenda gũgĩtherera. Ĩni, ĩrĩa. Eh? Ĩĩ. Eh? Ye. Mũndũ ndwarie. Gũkũ nĩ kwa mbikũci. Kwa mbiko. Eh. Nĩ gũtuĩke atĩrĩ. Eh. Ta mũhutie mũkana ũyũ haha nĩgetha thakame Nĩguo ĩcere. kaume wega. Mũndũ angĩ- One gathee gakĩrũga. Angĩregana ũguo ũretie merĩ ndangĩrega namo. Oni ona rora kararũga. Aigua Jimmy? Eh. Ona mũndũ angĩtio merĩ ndangĩregana Eh. namo. Harĩa harĩa tũkinyĩte rĩu. Nĩ gũkũra. Eh. Eh. Eh? Ona ti kũrĩa kerutire. Eh. Aca. Ehe. Nĩ gwa mũhu. Eh. Kũu nĩ ekwendwo nake enjwo. Ĩĩ, kekenjwo. Kana chairman nĩ ũgenjwo kĩrĩa no wenjwo Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Akĩrwo ndagĩka igĩrĩ hua. Gatina. Ndagĩka igĩrĩ. Hmm? Kekenjwo. Hmm? Gakaharario. Tũrute iratũ. Eh, Gatigwo gakaharario. tũrute iratũ. Gekenjwo. Kaĩ twĩ ha njũkĩ? Eh, auga atĩrĩrĩ Eh. atĩ ona nĩ gwĩthamba Mm. ndakĩmwĩra noguo Kana gaikare gakenjwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hihi enjwo. Enjwo tu. Tondũ mwenji nĩ okire rĩ. Nĩndambĩraga igũrũ. Na ingĩtũngana na mwarĩ wa mũndũ. Mm. Atĩ ndũĩ. No ndĩmũgeithie. Ĩkaĩ kwenjwo kũ gwatũma mũndũ ũrarĩ mũhonoku ahigũke. Mũndũ ũraregire njohi ya rĩu. Kũgeithania. Mũndũ ũraregire njohi ya rĩu nĩyo ya hiki. Jimmy. Eh. No njage kũgeithia mũndũ. Ndũngĩaga kũgeithania. Kaĩ ngeithi ikĩrĩ njũru. Ti njũru. Ĩ na ngeithi nĩ cia Ngai. Na nĩ Mũndũ gũgĩthe- kũmũruma. Ũngĩmwĩra wĩ mwega mwarĩ, watũngana na andũ aigana. Akwĩra nĩ atatũ ũmenye ũthiĩ kahora. Eh. Ũkorio uma kũ. Mm. Na we ndũgage kwĩra mũndũ. Eh? Chairman njũkĩ he bata athambio. Nĩ gũthambio nake. nĩgethambe Reke thiĩ atĩ thĩna Mm. onake Agĩkoma no wega, ti ĩ. mwana wa nyamũ. Mm. Ĩĩ, Nĩ mwana wa mũndũ. mwana wa mũndũ. Mm. Mm. Eh, nake njũkĩ anga nĩ aigua wega. tia thĩna Ona gathuri-rĩ. Mm. Gathuri nĩ kahore. Hĩ! Peter Gacanja nĩwe wamĩhingũra. Peter Gacanja. Arauga Eh. kahurwo. Gathuri kau-rĩ. Ti koru. Mm. Wĩhurĩrwo mũndũ wakwa. Mm. Mm. Ona ikaire nyama ti ya mboco. Mm. Eh. Ya nyama ti ya mĩrĩo. Tũtirĩa mĩrĩo nawe. Gũthekererwo ti kũrĩrĩrwo. Ĩ mũhandi na maithori akagetha gwĩkũngũyagia. Eh. Mm. Ĩ na njũkĩ magũrũ make nĩ matheru nĩ ethambaga. Mm. Arerwo iname Bwana Peter. Nyingĩ ngũheo rĩngĩ. Mm. Tũcuĩrĩ rĩrĩ. Hena tũcuĩrĩ Nĩgetha ahote rĩu gũkũhaka maguta wega ahoreire. Akwĩra ũyũ rĩ. Mm. Ona mũndũ agĩkũra ya meri rĩ. Mm. Angĩona tarĩ gũte. Mhm. Nĩ ndũĩ ĩrakũrwo. Noti. Noti. Mũne. Mm. Njũkĩ magũrũ nĩ maratwarithio wega. Mũndũ aheagwo wĩra ũrĩa arutaga. Mm. Mũndũ aheagwo wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ mega. Ti moru. Ona ndakĩambĩrĩirie kũina. Mm. Nĩ ciambĩrĩria kwĩruta. Mũndũ ũtarĩ wathiĩ kanitha rĩu nĩ kũina araina. Mũndũ wa maitũ. Mm. Ciambĩrĩria kwĩnyũrũra. Nĩ ndaimono ciambia kwĩruta. Mũndũ wa matha. Mm? Nĩ kĩni. Mm. Nĩ biũ. Mũrauga nĩ biũ rĩrĩa ũrĩte rĩ. Mm. Rĩrĩa tũmakĩtie. Mm. O rĩrĩa ũrĩte kũrĩa Mombatha. Niĩ njugage ndingĩinũka. Ndirĩ ndathiĩ kanitha. Ciũria iria kũũrio. Nĩ ũrĩ wathiĩ? Ai, aca. Ndarĩ athiĩ kanitha. Nĩ mwahũrirwo thimũ atĩ mũndũ nĩ Tigana na wambui. Mm? Tigana na wambui. Mm. Gĩthatha kĩaro kĩa mũtwe. Mũtindĩko. Etagwo Birodi Marshal. Wĩkĩre iratũ ciaku. Hmm? Wĩkĩre iratũ ciaku weherie icio. Nyari tarĩ ũrenda. Ndawa nĩ ngĩkĩrĩtwo. Kĩ? Ndawa. Ndũmũrehere gakunia akinye gakunia ambe Ndawa. aniare. Ndawa magũrũ maya nĩ mahonu matirabatara ndawa. Tiga wahota gũkwa ciana kĩrĩa na Niĩ kaĩ ndingĩtheka mũndũ nĩ ũndũ wa Nĩ kũnyitĩrĩra ngũnyitagĩrĩra. Ũkĩnyitĩrĩra na Nani mwĩrĩ. ndarĩ mũrĩu. Ũkĩnyitĩrĩra na mwĩrĩ. Niĩ ndarĩ mũrĩa nĩ njiga. Kĩro kũrĩa sensitive mũthuri. Warĩtwo mu. Thank you. Ngwĩciria nĩ arĩrwo ikũnia mware ikũnia akinya rĩrĩo. Aikare ũguo. No no ũrarigwo na kĩratũ kĩrĩa kĩracokio no tĩri-inĩ ũyũ ararĩrwo ikũnia rĩake. Kagĩtangĩcinwo. Ai, mũndũ wa maitũ. No menye na kĩratũ kĩerũ na ndethekagĩra kũhũthĩra rĩu ũgwĩkwo atĩa rĩu. Kĩha Jimmy. Eh? Ndũrĩ na kĩratũ? Nĩkĩ andũ aitũ. Menyererai. Menyererai. No igue ta maguta manyita kana acokere wega. Borũgame ta borũgame. Eh, we ana Rĩu ona 90. ingĩrwo nyine mũrimi ũyũ. Ndũnanjĩra thengiũ ĩ. Atĩrĩrĩ. To thiĩ ũikare harĩa wenjwo rĩu. Thiĩ harĩa. Ũka haha gacanja. Thiĩ harĩa. Mũrehere gakunia, Aca. mũrehere gakunia kangĩ haha ũguo nĩgetha ndagagĩkinye. Ĩhĩ ona nĩkĩ athiĩ haha takĩrĩ gĩkoe ndakinya mũno. Oh, ĩĩ. Yarĩ gũikara. Eh, ha ũkĩra nĩgetha master ikare hau ũrĩ. Ũka wenjwo. Amba ũtigane na iratũ ũme. Ndambe nyume. Ũkoro ũguo haha hatirĩ na gĩko atĩ mũno. Ndwĩcirie atĩ he ũndũ mũgeni ũramwĩkĩra. Rehe ngũgucĩrie gaka gakunia haha. Andũ marathambio nginya magũrũ ta hĩndĩ ya arutwo a Jesũ. Rĩrĩa Jesũ athambagia nginya. Kinya kinya hau kinya. We, Jimmy. Kinya hau. Eh? Niĩ ndathambagia magũrũ. Kagoti nĩgetha wenjwo. Rĩhĩ nĩgetha wohwo nĩgetha wohwo nyama ya Ambĩrĩrie gwĩka ndũngĩenjwo na ũtagũthambio. igoti. Ĩno nĩ macini nini. Ndikĩrĩ na heho mũno. Wakĩona na master nĩakũrutĩte nĩ gũcokia acokia. Hĩ. Ĩni, ikoti amba ũige thĩ Akĩhana tarĩ wa ndunduri. Hĩ. kana rĩna mahinya. Na mwĩrĩ ũrĩa ũthigire kũu. Na ũru. Aca nĩ wa kũigĩrĩra kũu. Ũguo no gĩkate. Ruta ũkĩra ũrute igoti. Gũtirĩ mũndũ ũkũigĩrĩire. Mũndũ wa maitũ. Mm? Ũcio nĩ mwĩrĩ. Kana njĩkĩre tondũ nĩndĩraigua heho. Ũkĩingĩra na mũtingĩre. Mm? Itherũ rĩa kĩ? Itherũ nĩ mehia. Rĩa kĩ? Aroria kana ekĩre nĩ tondũ nĩ araigua heho. Nguo cikanagĩra. Eh? Nguo cikanagĩra. Ekĩre mũndũ anja. Agetha na mbara. Mm. Thimi itherũ itigiaga na hinya. Itherũ rĩroka rĩrĩa ũrenjwo. Rĩa kũngeragia cuma ta ici. Ndũmwe gũtihia. Eh. Nĩ wanyita. Ũcio nĩ wathira mũndũ wa Coka maitũ. biũ ũkinye haha mũico. Ũcio nĩ wathira. Mm? Menyera mwĩrĩ ũcio rĩ. Nĩ mũru mwĩrĩ nĩ mũru. Kinya hau mũndũ wakwa. Mm. Chairman no chairman. Mm? We nĩ wĩrĩgĩte gwĩthamba? Nĩ watiganie naguo ũcio. Mm. Thank you Jimmy, can we call it a day? Yes. Ũcio nĩ wathira. Eh, tondũ mwanake witũ nĩ agĩthondekwo rĩ na no akĩona nĩ akĩharũkio matamu Mm. nĩgetha nake mwana ũcio agĩkene oro nake. Mm. Ndakwĩra ũyũ anyitagĩrĩrwo nĩ Ngai ũyũ. Mm. Eh, Mm. eh. Atĩ nĩ kamũigua rĩu wĩ hau. Ihinda rĩake nĩ ikinyu. Mm? Nĩ. Mm. Hena maũndũ ũngĩgweta rĩu wĩ muohe gĩcuka kĩu? Wakwa nĩ ũthirire. Gĩtuko ũyũ ndĩrenjwo no wakwa nĩ ũthirire. Ũrorio kana wĩ mĩario ũngĩenda kwarĩria bũrũri? Itakĩrĩ na ũru niĩ. Itakĩrĩ na ũru. Ũcio nĩ mwĩrĩ ũmenyagio. Mm. Mm. Reke ũkĩambĩrĩria kwenjwo ũigue ũrĩa ũgwĩka. Aca rĩrĩ na thĩna. All right. Haya, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share nĩkĩo baratha mathiĩ na mbere na gũkenerera ũtũũro wao tondũ ũguo nĩguo kũna. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩ thĩinĩ wa season ya Valentine na nĩ season ya kwĩrania wendo. Next week andũ mathiĩ na mbere na kuonania wendo na wendo na wendo na wendo na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you very much. Ndũkiuga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you very much. Tukwenda gucokia ngatho muno toguo kwagwetwo. Nĩ tũkenaga mũno tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Mũthĩ nĩ general cleaning ya baratha magĩthiĩ phase 1. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩciria nĩ magathambathambio makĩria no ũguo nĩgetha mathere kana toguo chairman mathiĩ matherete kũigana. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Gacanja ũmũthĩ atherete akarĩkia Mũno. ahana ũndũ ũngĩ. Hana karĩithi ga thandũ. Ĩĩ. Ehe. Atĩrĩrĩ, Eh. wamũrehe gĩkuo kĩngĩ kĩerũ. Gĩkĩ oka oka nakĩo. Nĩ gĩkũrire nĩ njetherwo nguo ĩngĩ. Oh, gĩkĩ gĩkĩ ũkĩte nakĩo. Oh, Ti kũheo aheo gũkĩte nakĩo. agũkĩte nakĩo. Kĩrĩkũ? Nĩ Gĩkuo kũhiũkĩra. gĩkĩ. Kĩha. Gĩkĩ. Ĩni. Tigaire kuga nĩ kĩaũ. Ĩĩ. Oh. Ũgĩte nakĩo, master. Aya nĩ ũguo, nĩ kĩega. Nĩ kĩrĩa hiũkĩire. Eo, nĩ Gĩkire kĩega. atĩa? Ngĩkĩigua honi irahũrĩrwo harĩa njĩra rĩ. Rĩu nĩ tũratuo Aya anake. airĩtu aitũ nĩ mathũkũmaga mbeca na ruo Mũndũ ĩ. ũgwĩtwo master. Nĩ tũratuo anake. Tweterere tũhane anake. Ah, Rĩu ona no tũhikanie Airĩtu nĩ rĩngĩ. makora Ngai. Rĩu nona nderũ. Ndũkĩ? Eh? Tũhana ũguo na mũhiki angĩũra rĩ, no ahikanie rĩngĩ. No nĩ Bata tũracokio. nĩ mũgũ, No nĩ tũratuo anake. bata nĩ mũgũnda. Noguo noguo. Mũndũ ũtangĩgĩa mũtumia no mũndũ wendirie mũgũ. Kwendia mũgũnda nĩ ta Takamũigua. ũngĩkendia Mũndũ mũgũnda. wendirie camba, Baba mũtumia Kagoni. ndangĩona. Baba Kagoni. Ĩĩ. Kwendia mũgũnda nĩ ta kwĩyũraga. Mm. Mhm. Kana gwĩcu kana kwĩita. Mm. Mhm. No akĩigua. Mm. Kana gwĩka atĩa? Andũ aigua araigua wega agĩtinia agatheka gakwe. Akĩigua. Kana ndaria ũrĩa gũtarĩ. Ũraria ũrĩa kũrĩ. Eh? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩni. Ũraria kĩhoto. Nĩ ta mũndũ kwĩita. Eh. Mm, Tibirĩkĩrĩrie nĩgetha tũindũke Mbeca rĩu. cia mũgũnda itirĩ. Angĩkorwo the yaku ndiendirie mũgũnda. Mbeca cia mũgũnda Nĩ ĩ. ũngĩendia nĩkĩ? Mbeca cia mũgũnda itirĩ kĩrathimo. Ĩĩ. Itirĩ mũcamo. Ĩĩ. Na mũmenye mũndũ nĩ anyitagwo nĩ ngomi. Igeka atĩa? Ngomi? Ngomi nĩ ciarahũkaga na nĩ irĩaga mũndũ. Mm. Angĩkorwo mũthee waku akwĩrire ndũkanendie mũgũnda wendie. Gwĩkinyia mbeca nuthu nĩ wambĩrĩria kũigua hui. Na rĩu mũndũ ta kamũigua na nĩendirie rĩ mũgwĩka atĩa? Ndaneanire taitũ. Maũndũ macio ti mega. Marauga atĩ nĩwarĩire mbeca cia mũgũnda. Eh? Macio ti mega. No kai andũ othe Kana maũndũ ma- ũndũ ũcio wake ũrĩa ũhanda naguo ndoro. Kaĩ kĩu kaĩ gĩtathambagio. Angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ macio na nĩũkuona ũkauga ndirĩ ndakinya kanitha na nguo anjĩtie atĩ ekĩre rĩ na nĩ yakwa rĩ, ndikuona nĩ ũru. Ũũ. Aca. Tiga gũtũrũrĩria we. Kaĩ ũru arĩ ũrĩkũ? Ũrarũria nĩkĩ? Acio nĩ kũrĩa tũraria. Nĩ inyuĩ mũrauga niĩ ti niĩ. Kaĩ mũndũ arĩ karĩma ndihũ. Niĩ ti niĩ ndĩrauga. No ũrakĩrũria mũno. Aca nĩ inyuĩ mũrauga no niĩ ti niĩ. Macio nĩ manyu. Kana tiguo Jimmy? Ekugaga arenda gwĩkĩra rĩrĩ. Aca. Nĩ ũndũ wa heho. Agĩkĩra nĩ ũndũ wa heho atĩa? Nguo ya mũndũ nĩ ĩkĩragwo. Tondũ we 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 ũrarũria nĩkĩ? No kaĩ we wĩ mũrũrũ ĩ. Aca. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga? Aca tũtingĩnyita. Tĩtigũkwenja arakwe. Maũndũ macio nĩ mũtongo macio magathira. Kana tũgakũria maũndũ mega. Ĩni. Kana tiguo wa kĩmotho? Twaikia ti ũru. Ithuĩ tũrathoma na waigua. No ti kũrumaga kugaga atĩ tũtirĩ twakinya kanitha macio nĩ mahĩtia. Ngai atũrekere. Mathire. Ĩĩ ni Ngai atũrekere mehia. Kana tiguo? Nĩ heho akũiguaga. Kamũigua? Nĩwaria kiugo kĩa bata mũno. Ngai atũreke. Ngai atũrekere. Kaĩ kũigua heho kana Na atuonekanĩre. Mũndũ angĩhĩtia Jimmy rĩ, rĩu ũngĩhĩtia, mũndũ ahĩtagia hĩndĩ ciothe ũkauga, Ngai njohera ndigacokere ũguo rĩngĩ. We Jimmy rĩ, mũndũ angĩahũrire mũtumia andũ hĩndĩ ya tene rĩ, amũhũraga akĩmwĩraga atĩa? Amwĩraga atĩa? Amwĩraga ũngiumĩra o nja, coka nyũmba na ihenya nĩgetha ndakaiguo nĩ arahũra mũtumia. Ũguo mũndũ ahũragwo agĩcokagio nakũ? Na nyũmba. Rĩu nĩ ndathera. Wakwa nĩ clean. Ngani onani nĩ ngũbayo. Onawe tũgwĩkwo uniform. Ũũ nĩ gũthambio na akĩrĩ na mũtumia aragĩthambio nĩkĩ? Ũyũ aragĩthambio nĩkĩ? Ona ũrĩa ahana tire ũkiuga mũgumani. Mũgumani ambaga gwĩtia mũtu. Jimmy uga ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Thank you very much. Tũkwenda gũcokia ngatho mũthĩ kuma General Cleaning ya baratha mathiĩ matherete nĩgetha maikare marĩ andũ ega twerekeire ihinda rĩa Valentine. Nĩkĩ? Ũrambũkĩria andũ arĩa angĩ rũkũngũ na kĩ? Ũtige. Ngai we. Magũrũ macio no matikiuma bata wamba gĩthambio. Rũkũngũ. Ngai. Ũrĩa kũhuana. Nũ woya iratũ cia Tamba ũtige, tamba ũtige, tondũ ndikũgũrũ gũkũ njibi. Nĩ international. Atĩrĩ. Nĩ international. Kaĩ uma kũgĩũka gũkũ? Rĩu riũa nĩ rĩarire we. Ndawe ndaĩ ũhoro gũthiĩ rĩu rĩu mũndũ wĩthambaga hwaĩ-inĩ ũgĩkoma. Ah, hwaĩ-inĩ ndingĩakiuga hiũhĩrio tũĩ. Eh. Kĩu kĩngĩ. Nũ woya iratũ cia Kamũigua? Cia thikũ iratũ ciaku. Mimi. Kaĩ mũthũngũ ũrekaga cũng'e. Kere kerũmirwo nĩ nyama. Na kũrĩra ũrĩtira ũgĩrũka atĩ. Ah, rutania. Tinde ũkĩgiagia haha. Kei, mwathani ũtũiguĩre tha na ũtũteithie. Nĩ monire ũruta njaga. Ngai. Andũ nĩ monire ũruta njaga nĩ. Ah, tondũ mũkugaga manjũkĩ. Eh, ona makamũigua matiuma moru ũguo. Eh, makamũigua. Aca, Tiga makamũigua one matiuma makũrĩa moru. makũhana. Ai. Rĩu ndeto ici Baba Kagoni tũgakorwo tũkĩheo Ndaraigua ũyũ. Tũgakorwo tũkĩheo Mahiũ. Kwĩ gaitheri othe. Oni ũyũ ndaraherwo igĩrĩ na ndaraigua. Gaitheri othe ĩ. Nĩ mahiũ. Ndeto ici ndeto ici nĩcio igakorwo ikĩario. Ikia haha thĩinĩ. Ndeto icio Maikare hau. ndeto icio gaitheri othe. Tũgakorwo tũkĩheo ndeto icio. Mũthĩ nĩ general cleaning. Gaitheri othe. Ndeto icio nĩcio igakorwo irĩ Ona kaba tũheo tondũ ona kwa gwĩkwo tũtiuma. Haya, thank you very much Jimmy. Eh, nĩ andũ aya nĩ tũmendete mũno no twende gũtinda hamwe nao ũkĩmathikĩrĩria. Nĩ andũ a bata mũno na nĩ andũ a goro mũno na Ngai nĩ amendete. Rĩu ũcio ũrĩa atumĩtie rĩu ũcio atigĩtie oro kuona Ngai na maitho ũcio. Ruta, ũyũ itherũ irio ũtiriaga rĩa andũ anene. Eh, Nĩkĩ tũthiĩ na maũndũ mogima na ndũrakena gwĩka maũndũ matarĩ mega. Kwenjwo ndũrakenwo nĩ kwenjwo? Aca, kwenjwo nĩ wega. O nĩ akĩrĩ guo tũroiga. Na nĩ wakena nĩ gũthambio magũrũ. Nĩ good. Eh. No maũndũ macio mangĩ makoragwo matarĩ na bata nĩ Marĩkũ? Tũrĩ athomu ithuĩ. Nĩ wakari tũkwendaga kũingĩra baratha. No andũ Baba Chief Kagoni. Kĩngĩ ndũraigua rauga ndaraingĩra. Nĩ nĩ atuĩkĩte aingĩre baratha. Nĩ augĩte he tũmaũndũ angĩciragwo nake baratha. Niĩ ingiuga ambe athuthurio. Nĩ tiguo Kamũigua? Hatarĩ na thĩna ndaraingĩra. Ndekũingĩra? Eh, kĩ mahĩtia. Wa nĩwaigua akiuga na kanua gake Nĩ arenda kũingĩra. Arehetwo nĩ master. Wĩra wake ũrĩa mũrehete makũmwĩra ũkĩte. Ikia Rĩu ningĩ nĩ kuga nĩ ndĩmũrehete. Nĩ wao. Arĩa ararugĩra kĩama ũcũrũ. Ndũĩ nĩ kwenda arenda gĩtĩ gĩkĩ gĩa chairman. Nĩ athuri nĩ eke atĩ arugĩre kĩama ũcũrũ. Na gĩtĩ gĩkĩ gĩa chairman arenda. Kĩarugĩre? Kamwenje mbutu ici. Ah, we na we. Itige kũgĩa rũkũ. Ndirĩ Mũthoniwa. Tũgathiĩ nginya gũkũ. Ndĩrakiuga wenjwo. One one. Tatiga ũre gatambaya kau Reke tũkone. kahuru gatambaya tuone ũrĩa ũkũhana. Nĩ tũrĩ ndũgũ mũndũ wa maitũ. Atĩrĩrĩ na tondũ ũguo twĩ ndũgũ. Andũ anyu no matingĩ andũ andũ anyu no matiũthaga rĩ matiũthaga karata ndagũthaitha. Please. Hatina ũru. Ah, we nĩ Ta- ona Oni, ta kaonania harĩa ũguo. Kei wa igũrũ. Eh, Maguta. maguta marĩkũ? Ndakĩria twarwo nĩ mũndũ ũgũtĩte maguta makĩrĩa. Makĩ? Kana ma ngũrwe kana ma Oka ma ngũrwe. Spirit, spirit. Maguta makauma kũ? Nĩ spirit. Kũ? Nĩ kũrĩa harĩa nyenjagĩrwo. Ah. Nĩ ngute. Na nĩ ngwĩra ũtige gũcoka kũhenania we. Ũhoro ũcio nĩ spirit ĩyo. Ĩno. Ũgatũthambia nginya gũkũ. Nyambate biũ. Nginya hau. Eh? Ndĩrenda ngĩthiĩ hau. Nĩaigua. Nĩaigua ĩni. Ĩni nĩaigua. Ĩ, nake araiga nĩyo. Ingĩkĩria hau. Arauga nĩ mangũrũ. Ingĩkĩria hau. Ithe ndwanjĩra ngĩthiĩ nginya hau. Gũtirĩ mũndũ wongereire. Ndikwenda kwaria maheni tondũ Akorwo nĩ spirit nĩ spirit. ĩni katiguo. Ndigũkĩenda. No nĩ spirit ĩrĩkũ ĩno na tondũ Hihi ũrauga. ndekirwo nĩ nĩ ũcio wenjanaga harĩa. Ah, ĩyo nĩ yarega spirit. Nĩ spirit na tũguta na maguta macio. Nĩkĩ gĩratũma yoneke tarĩ ũiro? Ona ũiro. Ona ũiro. Eh, ta rora nderu ciahurwo ũrĩa ihana. Ciothe. Ona rĩ ona ũiro. Ah, Ũyũ mahiti. Njũkĩ. Nĩ spirit na kĩrĩa kĩngĩ. ai, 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 Nĩ maguta. eh. Nawe. Ai. Hiti nĩwe kũrĩe. Ĩyo nĩ spirit na rĩ. Ũiro. Ta muonie gatambaya ũrĩa kahana. Hatirĩ Ta karore we. na thĩna nĩ spirit. Gatirakũhahũra we. Gakwĩhahũra nĩ nĩ spirit ĩyo nĩ spirit na ũiro. Ndũ. Cikagwo ũguo na niĩ ndikwenda maũndũ macio. Ah. Tuge mũndũ athera mũndũ wa maitũ please. Mũgũthera nĩ gũthera. Gũthera kũrĩkũ na mũtwe ũhana kĩrĩa? Mũtwe ndũrĩ na thĩna tondũ nĩ wakwa. Mũndũ arĩ na wake. Ithuĩ ndũrĩ na waku. Ĩni. Mũndũ arĩ na mũtwe wake. We ndakwĩrwo nĩ ũirũ na spirit na kĩrĩa. Itakĩhana tarĩ gĩthemba kiuga na wanjũkĩ ũtegũkĩhanaga ũguo. Ihana ũcio nĩ mũtwe wake. We. Nĩ gĩakwa nĩ kĩrĩa. Kĩ? Mũrie nĩ mũtwe kana nĩ kĩoko. Aca. Kamũndũ gaka nĩ karaigua wega na nĩ karehage bunjo kaigua wega mũno. Na tio kũmira kũhinya matũ ũguo. Gũkũhinya. Nĩ kũhura arahura Aca, nĩ gũkũ. gũthakara kuona kũnyita kĩrĩa. Ndiũ no ngũringie ũngĩnyita gũtũ. Gĩtũ gũthaka rĩu mũrathaka. Gũtũ ũrakĩnyita gwake. Nĩ macio ti mahĩtia. Hena na matũramira nĩ kuona maniũramira kuona mena bread nĩ mekagwo na bread. Nĩ mũtigeke ũguo. Ti kũhurwo ũrahurwo. Kũhura nĩ gwĩka atĩ nĩ kũmira matũ mena thĩna. Ĩtagwo massage. Gatiguo ũguo. Mwĩre mwĩre athiĩ kahora. Ĩni gĩtigwo ũguo. Ũgakwo tũmaguta? Nini. Of course. Of course. Jimmy nĩ Jimmy witũ. Nyerera. Gũthaka na mwĩrĩ. Ta nĩ gũtihio tihĩtio haha ikai. Haha. Nĩ mafia. Ĩtagwo mafia. No igua ũrĩa ngothi wahora ta kana. Gũkũ ũhorete ta One, nĩ mahĩtia. Tiga kuona tarĩ mwonju moko. Tiga kuona tarĩ mwonju na tarĩ mwonju moko. Eh. Na itherũ itherũ rĩu ti rĩega. No maikie. Aca. Itherũ itherũ rarima gũkinya hau rĩ. Ti rĩega. We Mwangi witũ ma wĩ bunjo ĩ. Niĩ ndi bunjo. Nĩ igoti rĩakwa. Ndũrĩkĩtio nĩ hĩndĩ ararĩkia kũhura. Kũmira Hĩndĩ maniũrũ. agwĩka massage marĩa mwekagwo kũrĩa Kũmira kĩrĩa. maniũrũ. Ũcio nĩ wathira. Kũrĩa Mexico. Hurwo mũndũ wa maitũ. Ah, niĩ ndina mbara. Jimira nĩguo ngĩkuhe ngĩkuhe tũtirĩ tũtirĩ mbara. Twĩ ndũgũ twĩ ndũgũ twĩ ndũgũ ndũgũ itũ nĩ nene. Tumĩte kũnene. Mũraigua. Tumĩte kũnene. Ona niĩ ndigũkĩenda kuona mũthamaki ũrĩa ũkorwo ahana. Arĩkĩrĩria. Ĩ arakena. Ĩyo nĩyo ĩtagwo pedicure, atĩ ĩtagwo kĩ? Ndaiga ĩtagwo atĩa? Freddy. Tujya gukora nĩ BMI. Ĩtagwo atĩa? Alopecia. Nĩambia Na gũtũhũhĩka stop rĩu. and shop. Nĩambia gũtũhũhĩka rĩu ũcio. Gũtũhũhĩka. Stop and shop ĩho. Ĩku, nĩ koinange. Rĩu atũtwara Stop and shop. kairange atũtwara kairange direct. Ndĩrĩ hau. Etagwo nĩ Mwangi witũ. Nĩyo China. Stop and shop. Eh? Gĩtiga ĩyo. Wara ũcio nĩ mũkeru Nĩ mũno. good, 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 good. Tigai kuonaga mũndũ tarĩ rĩ. Nĩ araruta wĩra wega. Tigai gũthekaga narĩ. Itherũ nĩ ũru mũno. Itherũ nĩ ũru mũno. Nĩ ũraigua ta arahura wega. Kwatherire wakiria. Eh. Mwana ũcio nĩ mũkenu. Eh, Ngai nĩakenetie mwa- nĩakenetie mwana ũcio. Hau njimĩ rahutia rĩ. Eh. Ĩno hena thĩna. Harĩ kũ? Hau rĩ. Hau rahutia rĩ. Rĩu ĩyo ĩkĩra. Ĩyo ĩtagwo hena thĩna wa ĩtagwo atĩa? Death. Rĩu hena thĩna. Ona ibuku rauga ona ĩtagwo atĩa? Hena thĩna hau. Nĩ ĩtagwo njika. Ĩrĩkũ? Hena thĩna, rĩu hena thĩna. No wakũmũthua mwana witũ. Hmm? Thakame ĩcere. Ngai nĩakenirie mwana ũyũ. Kamũgũthe mũkana ũyũ thakame ĩcere. Andũ maramenyana nĩ ega mũno. Kwa nĩ mũndũ ũngĩmũringĩte agakua. Tiga nĩ ũcio wĩrake i. Eh, aca. We nĩ mũndũ ũramenya wĩra wake. Aĩ. Eh? Andũ matirũaga. Matu macio marataraga kũrĩa Anas. Atĩ matu magathiĩ Anas? Rĩu mena problem. Maratire problem ĩrĩkũ? Atĩ matu magathiĩ Anas? Nĩ magirire. Ndiratũra kũrĩa Anas. Nĩ ũkũĩ? Anas ĩrĩkũ? Kwa bishop. Magira nĩ wĩtagwo Anas. China. Kũ? Wagira njĩra ya gacukũ-inĩ harĩa mũico. Amerika. Nĩwakuona kwa bishop. Ngwĩraga ũũ twĩtanagĩria nake maheni. Naona ndĩ kuo ndĩragĩtũraga. Kũ? Kwa bishop. Nĩtagwo Anas. Jimmy. Ĩtagwo Santana. Oh, good. Oh, nĩ St. Anne. St. Anne. Ambĩta Anas. Anne. Nĩyo ngugaga. Nĩyo ngugaga. Anne, andũ makĩmenyana nĩ wega. Aigua kwanja oiga atĩ ndĩratũra kũrĩa Anas. St. Anne. Andũ matũ maratũraga kũrĩa kĩrĩa. Ndigo mantuoka St. Anne. St. Anne. Eh. Tiana. Mĩtaga Anas. Nĩ Anne. Nĩ mokire? Eh, ona icio ikwendwo magathi ma kahũa. Ona master onake ndarekaga ndwara. Nyamũ nĩ ikatwo sawasawa. No itigakatwo itigakatwo mũno ciakwa irĩ kũhana ũguo nĩ ciororoaga itirĩ na thĩna. No korwo ciuma mũtĩ itingĩrengeka. Ũraigua atĩa brother? No ithuĩ ndũracigua ĩ. Nĩ hĩndĩ ũrahakwo ndawa. Ma kahũa. Nĩ iregete ciakwa nĩ cia kanitha. Ĩ? Gatũthire mũno. Kaĩ mũndũ anga ĩgĩtwo Valentine. Nĩkĩ? Ĩtagwo Valentine. Rĩu kwĩra nĩ mwĩrĩ mwerũ ũcio. Wakwa sensitive no nĩ ũndũ wa gũthumbũrwo nĩ andũ. Oh. Nĩ na mwĩrĩ mwerũ. One hau kwanja ta hau rĩ. Ta hinga maitho. Nĩ wakire maguta kana nĩkĩ ũreka? Ndĩragwĩra ndĩragwĩka kĩndũ gĩtagwo massage. Ndũmuongerere tũguta tũu Ĩkĩra arenda. tũguta. Ĩkĩra tũguta nyorokia arĩ na tũguta. Haha thikĩrĩrio he handũ aiguaga ruo nĩgetha iciagĩre. Kũ haha? Ĩ njiga nĩ ciĩkĩte Ambo hinga maitho mũndũ ndoka hinga maitho ũkamũigua. Waciũĩ? Ĩni. We. Ngugi. Mr. Ngugi. Warauga nĩ ũĩ njiga? Aca. Ndoĩ njiga we. Cioneire cioneire. Jimmy, nĩ ithuĩ no tũtinde tũkĩrorera mwangi witũ. Ĩka atĩ. Eh, ndũkĩrĩ kũnene mũno. Wĩra ũrĩa ũrĩ mbere rĩ, ngingo takĩ ũrahurwo. Korwo kĩmahinga kwĩ mũndũ ũgũka ũkwĩrĩte. Ĩtagwo St. Anne. Nĩkuo matũ maratũraga. Centi ana. Kamũigua kuga nĩ centi ana. Kamũigua. Ndakũrĩkia rehe mbia. Ũkwenjagwo ũtarĩ mbeca. Nĩ state. State ndĩtagio mbia. Ĩtagwo state. State ndĩtagio mbia. State ndĩtagio mbeca. No ũrutĩrwo wĩra ũcio wothe Ĩtagwo wambĩrĩrie- state. No ũrutĩrwo wĩra ũcio wothe ũcoke wambĩrĩrie kuga nĩ state. Ĩtagwo state. Kana nĩ ũkwendaga gwĩthambia mwĩrĩ? Aca. Ũkwendaga atĩa? Mwenje mbutu icio. Aha. Nĩ nene ũru mũno. Tũtigana nacio. Agĩra rĩ. Rũta ndwakĩra natuo. Na njimio na itherũ rĩũru mũno ma. Ndona inainia ndoria. Ndiũ na itherũ rĩũru mũno. Ndũkandema. Ndũkandeme we. Ndũgĩtĩtie na itherũ rĩũru mũno Jimmy. Nĩ athera. Jimmy. Na itherũ rĩũru. Aca, citũ na tũtingĩingĩrwo nĩ mũndũ. Aca. Nĩguo tũgatuĩka nĩ twĩka atĩrĩ. No no na Peter Gacanja nĩ athera. Onake nĩ athera. Akuga ona ithaha ĩ. Thank you Jimmy, nĩ tũrĩkĩrĩrie nĩ tũinũke. Thank you very much. Asante sana tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na Magũrũ gũtuonia tũtigwo ndawa. na tũgakuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na mawĩra maya mothe tũrutaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa mwathani kei ciana ici cia mwathani ithiĩ na mbere na gũkorwo cigĩkena na mathiĩ na mbere na gũthera na makũngũĩre valentine yao nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno, thiĩ na wega na ũtigwo na wega andũ makonana tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na no wega tũkũririkanie nĩ atĩ Promito no magwetereire 0729 506 506 nĩ wega. Thank you.